Ona neta gado kanyamwa kanu ine gato Kahudhira kwa ate agaka ona ile yes Jora Mwage Koba asanta na he mundu kujite galini actually nishirona ivaze kujite galini ni gona message yo baadaye na andu aigera mathina bena gutekeria ndumiriri tugacokia ngatho muno reke nyambe ngwire uhoro wa Galana Energies. Ino ni kambuni ikoretwo guko bururi-ini na ni hindi marakungwira miaka 25 miaka 25 ya wendia wa maguta thiini wa bururi wa Kenya magikungwira mena promotion ino enetwa ya Pitia Galana 25 strong mweri uyu ni megwikorwo makihingura honge icigo itiganite cia gicigo giki gitu kia Mount Kenya omothi team Canjamũka mekuria mwena wa Mukoyo guku nikuo marahinguria manaruguria ruhonge rweru rwa Galana Energies na andu megwikorwo makianyuka kundu guku mari mbere ni megwikorwo na munyaka muno tondu ngari cia mbere igana rimwe gwikira vetro ya ciringi 2,500 o dereva kumena voucher ya ciringi 100 mau dereva wa mua ni matu mukaga kurenganya kika mali matereba ma ngari na maguru kuma manaka igikuwa andui ndio na mwato thiwe kire 2,500 no kaiga akono kaiga ni maguta angihura haya reke tuthie mwena uyu ungi na ndake na gwikuona muthuri ti wacira wa Kivoi hoka wi thayo na kuria umire guri thayo ni wega ukorwo we wina thayo na haria umire he thayo na thayo na kuria umire gwi thayo niguo thayo ni mwega yes na thayo cio na ndakuona ona guo no guo woka guku na guku Kameme no thayo urehe na ithuĩ twatukora na thayo niguo ndi tukambia tugeithie mageithie ndakela kwa mukiro guku gikaro-ini giki gitagwo DSM Place yes njitagwo wacira wa Kivoi ndi mugathingia wa mbere ya cairi karia maina andu acio matuthikireirie mageithike na aria maratuona mageithike tono tukioneka mitambo-ini no aria mathia Facebook live tuonekire muno riu kuguo tuonekaga ta live kuonekana kuiguika njitagwo wacira na ni ndagikara ni guka njikaraga Ruiru na gwitu ni Mukarara Nyeri te tugatura kanini getagwo Mukarara riu ndagiuka guku nigetha tutindike na turarukie haria twakinyereirie okay na ngeithi nicio ndina nyingi muno ndina ngeithi ciao cigwitwo cia mundu gwitwo ndungo ndatithio kuragwo gwitwo mathangauta kuria Njoro mbere bio atengo hituka kihingo muti kalema mutiume ndakuona kuguothe mauche ndi akora kundu gwitwo mathangauta twena athuri agamano magwitwa ndungo wa gicuhi andu makuria Egerton wa mutego kule kutratidire na mundu gwitwo gicuhi wa rangi cio koragwo ara kabakis riu tratidire naone akuma na ngeija cia na maranyitireire andu aingi nginya atimia marokete kunyona ndirona gwira ta mbica okay marokete kunyona na ithu wega uguo riri ikora mundu moka gukuona ate tukuone tumuigua no ngeithia gatonye wakiuga atiri na mumarorere mutambo iku urathio goka rimwe ogokora ati matirenda guthama no ni marandisappoint rimwe ni kamutambo gathi ndiakibera ndakinya guku goka kugira guku ni nigetha njuge nigetha makiigweka weka wega muno ni gukiaria ndeto nigetha ona aria makoragwo makiromboia maundu ma mitambo maigwire o hau makiigwe mutambo ni urathio gioga kiharagana makaweterera nginya coke koguo no andu wega ni uru matibati gukorwo mena mathina ta macio ndikire na mundu ungi nake gwitwo kuria Kamburu gwitwo muthuri gwitwo Ngaruia Eroda Ngaruia wa PCA hau murata muthuri gwitwo Gacecera ni murata akona wakaracirio no riu ni matigana na muthuri uria ni arona mundu kundu kungi agithie na ni makendanire na mundu rume ungi no ni arenda kurehe indo guguthia atia no muno na hana tutahutirie uyu wahandeirwo ithige we ni twahutirie tondu he mundu ndari aracirio no ni ahandeirwo ithige atuire hanaka ohetwo ni ithige riri gwicia ni ukunjira kana ni twarekereirie ndeto iyo ithaa riri ni ambere ni tukorwo tukienda gutaura tumaundu tuigano na maita maingi tukoretwo tugitaura thimo no na tutanathie hihi no tugikona thimo imwe kana hihi igiriri he andu makoretwo makinjira njurie tondu tukoretwo tukiario niguo ni andu na hihi andu na maiko matiramenya urikiru wa maundu maya to ni igua gukiuga atiriri gutire wa iregi utoire gutikoragwo gutire wa iregi utoire niguo iregi no nikio kiuria iregi uyu ri no ndabetulani iregi no iregi ni rika ritagwo iregi leo malete guciarwo ni mundu wale hau mbere yao
maciaitwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndemi nake nĩ waciarĩtwo nĩ Mathathi Mathathi nake nĩ waciarĩtwo nĩ Ciara rĩu tũngĩthiĩ ũguo no tũthiĩ nginya kũrĩ Gĩkũyũ na Mũmbi tuge Ciara Mathathi agĩciara Ndemi nake agĩciara Iregi nĩ marika marĩa twĩtaga marika ma ũkũri wa thĩ Iregi ũyũ waciarwo rĩ nĩ akorire Ndemi etete maũndũ maingĩ mũno ma ũndũire witũ na kauna mĩgiro mĩingĩ mũno ũguo mĩgiro mĩingĩ ya ũndũire witũ yatetwo nĩ Iregi nĩ mũndũ wa kũrira Ndemi nĩ mũndũ wa kũrira ona wathani wake neire atumia koguo agĩkorwo arĩ mũndũ kũrekereria no imagine athuri marekereirie wathani gũtirĩ mũthuri ũrario agũtarĩtio nĩ atumia atĩ mũtiũria atumia marauga atĩa rĩu nĩ Ndemi yahanire ũguo Iregi okarakaririo mũno nĩ kuona ũguo akĩmenya ũtigwo ũndũire witũ na agĩcokanĩrĩria mawatho maingĩ na agĩkĩra mĩgiro yake ya gũtũma andũ mehũge na memenyerere koguo mawatho mothe matetwo nĩ Ndemi magĩcokanĩrĩrio nĩ Iregi nĩgetha othe matinda makiuga watho wa Iregi nĩguo watũcokirie tondũ nĩ twateanĩirie mĩgiro mĩingĩ mũno mbere ĩrĩa koguo Iregi nĩ rika rĩrĩa rĩacokire gũciara mũndũ ũgwĩtwo Maina Mũkũrũ getha Maina Mũkũrũ aciare Mwangi Mwangangi getha Mwangi Mwangangi aciare Maina Mũirũngũ getha Maina Mũirũngũ aciare Mwangi Mũrigaro wa Manduti nĩgetha rĩu tũgĩkorwo tũkiuga wathani tũgũcokia kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina rĩu nĩ Mũrigaro koguo ũyũ wa Iregi ũtatũire nĩ watho ũcio wake watho nĩ ũtũire gũtirĩ ũndũ waregirwo nĩ Iregi ũtũire ũndũ wothe Iregi rĩaregire ndũtũraga ũrĩa wothe Iregi rĩaugire ndũgwĩka ũũ na ndũgwĩka ũũ gũtirĩ ũndũ ũtũire tondũ weka nĩ ũkũingĩra mũgiro-inĩ koguo gũtirĩ watho Iregi rĩakorire ũharaganĩte ũtũraga rĩu gwathanagwo na watho wa Iregi nĩ haha ngwenda kũnyita haha rero gũtirĩ wa Iregi ũtũire nĩ mũtũ nĩ rĩrĩ ũtei ũrĩa wa watho rĩ warũngwo nĩ Iregi rĩ gũtirĩ ũtei wa watho kana wagarari wa watho ũtũire ũrĩa ũtũire nĩ mĩgiro ĩrĩa yekĩrirwo nĩ Iregi koguo gũtirĩ mũnũnũ ũrĩko gũtirĩ ũkararia ũtũraga guothe rĩu gũtũraga ũrũngĩrĩru ũrĩa warangĩrirwo nĩ Iregi kĩoiga mũndũ akiuga ĩni ndauga ndigwĩka ũna gũtirĩ wa Iregi ũtũire haya nĩ kũrĩ kaũndũ andũ moigaga atĩrĩrĩ atĩ ũcio anga nĩ taretwo na nyũngũ ũkaigua kaũndũ kau kagwetagwo ona Mũcaima nĩainaga rwĩmbo akauga atĩrĩrĩ atĩreke nyinũke gwitũ tondũ mandĩraiguania ta ndĩretwo na nyũngũ ya Mungu ni mengi gwĩtwo na nyũngũ rĩ mũtumia ũkiumagara gũthiĩ gwetha indo rĩ wĩraga maitũ nĩ ndaumagara na nĩkĩo ũhoro wa kuuga ũhoro ũgĩthiĩ rĩ mũndũ augagĩra makũmbĩ-inĩ nĩ ndaumagara na ndathiĩ gwetha indo ĩyo rĩ makũmbĩ-inĩ na makũmbĩ nĩmo mekĩragwo indo iria tugaga cia thũgũrĩ ĩndũ agĩthiĩ thũgũrĩ na nĩkĩo na no igua ningĩ Gĩkũyũ gĩkiuga atĩ cia thũgũrĩ tiyũraga ikũmbĩ tondũ wokona tũnini tihana cia kũgetha no ciyũra ikũmbĩ no cia thũgũrĩ no ciage rĩu ũrĩ harĩa ikũmbĩ-inĩ ũgĩthiĩ rĩ ũgakiuga ũhoro na ũgagĩthiĩ rĩrĩ wathiĩ rĩ maitũguo niwe mwarigania nake gũkũ mũkiuganĩra ũhoro ũgĩthiĩ no wathiĩ na kũrĩa no ũthiĩ ũrĩre kuo ũthiĩ ũikare na ũriganĩrwo nĩ gũkainũka no mũtumia rĩ nĩ amenyaga mwana wakahota gũkorwo athire arigwo akahũndũka rĩ tondũ nĩ agĩtũrire mũno no mũtumia nĩwe ũrĩ kĩndũ gĩtagwo nyũngũ na twaragia ũhoro wa nyũngũ ya mwana na nyũngũ nĩ wenderaga rĩngĩ ngakwĩra ciana ciendaga gũikara kũrĩa kwĩ nyondo na kũrĩa kwĩ nyũngũ tondũ nĩyo ikĩrugagĩrwo nayo ũmenye cianjagia kũrugĩrwo inda na nyũngũ ĩno rĩu mũtumia nĩ akinyaga akamenya ũhoti wake na nĩguo nyonaga atumia rĩu nĩ marigagwo nĩ ũhoti wao mũtumia na ũhoti wake wĩ thĩinĩ wa nyũngũ na nyũngũ ĩno yake tondũ nĩyo ahagĩrĩte mwana akamũkimania na mũiko umenye nĩ ũnyitanĩri-inĩ wa mũthuri na mũtumia rĩu matigũ kĩnyitanĩire rĩu mwana ndakĩrĩ nyũngũ mwana akĩiguithanĩrio nyũngũ ĩrĩa agĩkũra nginya akinya haha rĩu rĩrĩa koima ambia kũrĩa indo ingĩ ambĩte kũrĩa cia nyondo rĩ nĩgetha acoke arĩa cia nyina mũkũrũ ũrĩa twĩtaga maitũ mũkũrũ na nĩwe tĩri rĩ nyũngũ ĩno mũtumia nĩ ahagĩraga irio akauga mwana wakwa athire kũ onakorwo no thũgũrĩ kwĩ thũgũrĩ teno agakĩnyita irio mbembe akahuha na mboco akauga ici akambia nongorio
icio ndirahagira haha tukuria na mwale wako na mwana wakwa agakihahuha akahagira akaigirira riko ici ndiraruga ihe turie na ng'ania akaiga thi akaihurira nginya kaihuri ka mwana wake akauga ici nĩ ciaku na ici nĩ cia ng'ania akaiga nginya na kaihuri haria uguo nongorio ciothe irongoreirio mũriũ wakwa nĩ aroka agacoka nyũngũ ĩno yarĩkia kũihũrwo ciehera rĩ akamiroria na thome akamiroria uguo nyũngũ ĩkomete mũromo wayo na kũrĩa wathire na nĩ aihũra irio ciaku agagĩtana gatonye aroretie na thome nayo ĩgetana na eko yayo na eko thĩiniĩ nayo ĩgacokia gatonye rĩu ĩgagwĩta nyũngũ arĩo wetana nayo nyũngũ ya gwĩta ũguo yarorio na thome rĩ hinya wayo wanda tondũ ĩrarongorerio nĩyo yaku warĩrĩire na nĩyo ĩ ndarĩ na nĩyo ĩ nyũngũ rĩ na ĩroretio na thome rĩ kũrĩa ũrĩ ndũngĩgĩa gĩkindĩrio ũkagĩa gĩthagathago gĩtumĩtwo nĩ maithe maitũ na Ngai witũ gĩthagathago gĩa kĩongo na meciria maku ũkaigua nĩ ngũinũka ũkaigua mũndũ akiuga niĩ kuma ira ndatinda ngĩenda kũinũka ndiraigua ta ndĩretwo na nyũngũ rekei nyinũke niĩ ndiĩrĩgĩte kũgĩa hinya wa kwenda kũinũka ũguo ndĩraigua ta ndĩretwo na nyũngũ mũndũ agoka akĩinũka tondũ gũtiakĩrĩ thimo no nĩ wetwo na nyũngũ ndĩrenda kuonia atumia hinya wao ũrĩa mahũthagĩra no ũmũthĩ matiohũthagĩra tondũ matioĩ kũrĩ kũgwĩtwo na nyũngũ na nĩ ũndũ warutaga wĩra ũkona mũndũ okĩte aikũrũkĩte ũguo agoka na ndatinda hangĩkwĩra no nĩ ngwenda ũnyite kaũndũ gaka ũnyitani wa mwana na nyina nĩ ũndũ wa nyondo na nyũngũ rĩ nĩ hinya mũingĩ mũno ũrũmĩtie mũndũ ũũ tondũ ndiũĩ kana ona wanahũrĩra maitũguo thimũ ũkaiguĩra maitũguo rĩngĩ akwĩra arĩa marĩ nake ũkaigua mami agakwĩra niĩ mamira mami akwĩra niĩ ndatinda ngĩenda gũkũhũrĩra ũmũthĩ nĩ ngwendaga kwaria nawe tondũ ndiramenya nĩkĩ kĩratũma nyone aca ira no kũrĩo ndĩrarĩagwo nĩ mũtwe na no nĩ ndakĩiguire wega nĩkĩ gĩatũma ngũhũrĩre ndaigua ta ũrĩ mũrwaru aca mami ona nĩ randirondi ũranyingataga nyũmba irona tũtikomete mami unyitani wa mwana tiyo gĩtagwo telepathy ya mwana na nyina unyitani wa mwana na nyina nĩ ũndũ wa nyũngũ na thakame na nyondo nĩ itũmaga manyitane mũno ũragĩrwo nĩ maitũ agakwĩra Ngai na wahũrwo rĩrĩa ngũgwĩciragia ona ngũnyitĩte thimũ ngũhũrĩre nĩ ũnyitani wa nyũngũ na mũtumia nĩkĩo kweragwo mũtumia angĩũraga nyũngũ nĩ mathũgũta ma mwana wake nĩguo guo nyũngũ ĩyo na tondũ andũ nĩ mathakaga na nyũngũ niĩ hana hakwa ndindaga obici nĩ nyonete ũhoro mũnene mũno mũciĩ wothe mũrage nyũngũ ũrĩ mbara nene mũno nyũngũ ĩngĩringithanio ũgue kwe ti kũgweta rendwo nĩ kũrĩ kũgwa ũgĩthiaga ũkahĩngwo kagwa ndĩraria ũhoro wa kuoya nyũngũ atĩ rĩu nĩ nyũngũ ndĩroraga ũrekanie nyũngũ yoguo kuma we nĩ mũndũ akoragwo agĩciria aroragĩra mũndũ ũragaga we tondũ nyũngũ nĩ yaku mũtumia ũyũ ũkoraga mũthuri waku mũthuri anamĩrĩra no ũkoraga ciana icio ĩyo nyũngũ karaini kayo karehage thĩna mũno Nyĩrĩ ĩtagwo kũhũra ngerwa Nyĩrĩ matiugaga kũraga nyũngũ maugaga nĩ kũhũra ngerwa nĩ koguo ũngĩkaigua mũndũ rĩu atĩrĩrĩ ng'ania nĩ ahũrĩte ngerwa ũkamenya nĩ wa Nyĩrĩ na ta gwitũ harĩ wahũrĩte ngerwa ndikũmũgwete tondũ nĩ arĩ hakuhĩ na nĩ ahota kũndokera no nĩ harĩ kũndũ kwahũrĩtwo ngerwa na ũreke ngwĩre ona ndiamenyire mathire atĩa ahũrĩtwo tũrĩ anini na ndimenyaga mathire atĩa nĩ andũ njũĩ no mũthutheko warire raini koguo nĩ ĩkũhutia ũndũ mũnene mũno mũno tondũ nyũngũ nĩ wagweta nĩma nĩ ya atumia rĩ na ndanona thuri ao Gĩkũyũ nao mena igongona nĩ kũraga nyũngũ rĩ ya kũraga inya nĩ inya icio nĩ inya ndaririkana matingĩhutia nyũngũ nĩ moĩ makũraga inya nĩngwĩtĩtie ndonete makĩũraga inya harĩa kĩharo kĩa Uhuru Park thĩna warĩ o ũmwe tu inya kũraga ti wega inanongorio tondũ nĩ ikũhingia kĩwirerwo ciũragĩtwo nĩ athuri thĩna ũrĩa mũnene wagire rĩ nĩ kũraga inya
makiuragira ruriri rungi riu ucio muroragira ndoini kimwe okay tondu ti wa ruriri takiri wanyu ucio na kunyitwo ni mbara iria ono kiria kiuga cio ni achavi ne ndemugire kiuga cio ni achavi kiuga ni arogi mwagire kuragira anyu ni muthino ngi kinya gisembulizaga ki muthiro ucio mararongoreria okay ati nyungu ino twamiraga umenye nyungu kinya nikirongoragithio nginya ugi wa kiongo wa mundu ugu karongoreria ati mundu ucio ni twamunina na ugi wake tondu nyungu yo ri ni rongoragithio nyanya njeo kinya kiure nikirongoragithio nginya mwano na mwano menyitele ni ugi koguo warekanio the hare ri twoga twamunina kuma kiongo giake na twamunina undu akariganiro no riu ni mugikuyu ni mugikuyu turaria wa ruriri rungitigana nake no wonire andu makiruta nguo Uhuru Park kahinda kariho makiruta nguo atumia actually makiruta maitokuru makiruta na mati wega tondu nao mari ongeko-ini magekaga mundu no maragekau mundu tari wa ruriri rwao migiro imwe yanyu ri ihuthikaga kwanyu ndihuthikaga kwa mundu wothe tungita muthweri ikorokera ku mobothe mwene ntatwa nguo ona magwitana makurore ndoigure kuri mundu aire bengi akiruta nguo andu ara mari hau moragio no aia makiuga ni mundu tari nguo tondu na matikurorete uthiu niguo ati hari mundu aia no guti wamenya kwa jaro me guti wamenya no aini akwa lahatia ni makuga hari mutumio kutute nguo ano ngani we uire no ni monire mundu tari nguo no mati no ndo wationire uthiu giona tuguthithie o hanini tukivukari hindi ungiigua athuri makiuga atiriri uyu ni aitire njohi aitire njohi uyu njohi ni aitire tatiga ni tuguka hau nigetha tutaririo guku ni gwa Kameme FM Mom, ni last adventure. I don't want to know about adventure 14, 5 or 10. Get out of the bathroom now. Shawa sawa au sawa shawa, yote ni sawa na sawa long lasting bath soap. Itakuwa sawa, juko na sawa. Kai magi ukana mutu mutheri. Eni, nigetha mucie waku ukoro na uikare uri nice. Thiri ni mutu wa Nice Extra Premium. Ona matingia kirehe kamucere. Ona gutu na guo wa Bishori kuma Nice Rice Millers. Mwea. We muguri, wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ne beaga na ibenya. Iri shama na ne kuheaga nutrients. Na cio sabati cia Nice Extra ngano. Sitiomaga ona singirara. Ne hotho na siesama. Mutu tiongi ne Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Makane gakwa ringi. Ke oraga ningi. Katare gathimo karia gakwa. Kai bado utumagira thimu nguru wa ngari. Ndiaruta kobia cia kugura thimo njeru tha ici. Na niguo thimu ciageire raithi. Ko. Kota igwete uhoro wa Sokomurwa. Sokomurwa ri ni thoko iria uregurira kindu na thogora wa thi fiu uri utari waiguika. Sokomurwa. Ingia ndani ya soko. Tiga gwitanga na gathimu kau gaku gakuru. Wigurire thimu ya smartphone na ya kirathi na thogora wa thi muno makiria uhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Sokomurwa. Ingira thoko o riu na tigiti wa 50 bob guthi na iguru. Ni huthu hinya *292# ucagure kirio kwenda ucoke wikire pin yaku. Sokomurwa, kila kitu kwa bei yako. Kila kitu kwa bei yako. Haya, ke tuthie na mbere na gutariria ndeto ino ndakora uthie uguo ukigwa thuri makiugo uyu nitire njohi makorwo makiuga atia niguo
hari muthuri uturaga njiraga uguo akinywa hare mukarara haitu etagwo Keiro wa Gikuyu ndimwitaga Keiro wa Longe ajiraga atiriri ati ndaigatirwo na Wandumbi makiuga ndaitire njohi nä må irä tu wä ragwo nä aita njohi no nake hä ndä ä yo nä erirwo atä nä erigä te gå ita njohi na hau Wandumbi haitå må irä tu aumaga ndä na akauma mbå na akauma njohi na agä korwo må irä tu arauma indo icio ithatå rä hä ndä ä rä a må irä tu angä hirwo ihu rä agä re mwana kwao kana agä na ihu kwao rä må ndå å cio eragwo nä aitete njohi nä rå thiomi rwa gå kwä ra atä kwä na mahä tia nä å gå tå ma twage kå nyua njohi tondå å gwä tuä ka må koma thä na watuä ka må koma thä chance ciakwa kå hikio irä ho tondå nä å kä gä ire ciana å guo we nä å itete njohi ya thuri koguo athuri matikona gä a kwä gatha nake makiuga gå kå nä å kå rehe nyanja inyanya iria cieragwo athuri nä metagia njohi nyingä tondå magätagia igä rä cia atumia a må hä rä ga igä rä cia athuri a må hä rä ga ĩmwe ya må hoi ĩmwe ya må rora magacoka magakeria oro ya ithe wa må irä tu na ya ithe wa mwanake nona nyanja icio cioko nyanja kuma nyanya nyanja ici rä ikå nyuagwo nä andå aya nothe makä gwetererio menye mariga-inä ayå nä må hä rä ga-inä tondå manyua rä rä u må irä tu å yå na nä ahirirwo ihu rä makå nyua kä makerwo ũyũ nĩ aitire njohi na rĩkererwo atĩ menyerera kairĩtu we ndũkae gũita njohi ya athuri tondũ athuri ũmenye athuri wambĩrĩria thoguo nĩguo rĩu ũgĩcoka gũtĩa arĩa angĩ amba ũtĩe thoguo rĩu gũtuĩkĩte nginya thoguo ndakũnyua rĩ tondũ we nĩ ũmenyuire bypass rĩ ndũra kũrĩa mamenyuĩra tareke njũri hĩndĩ ĩyo maũndũ ma gũkĩgĩra rĩtagwo ihu rĩa riko rĩtagwo ihu rĩa riko matiarĩ maingĩ ona rĩa Gĩkũyũ rĩrĩa wa Mũyũ rĩambire kũriga rĩkĩriga rĩrĩ rĩauma kũ na tũtiramenya ihu rĩrĩ rĩa mũirĩtu ũyũ gwĩtwo wa Mũyũ kana wa Rigia kũrĩa rĩauma weagĩrĩire nĩ ndagĩrĩire ha riko ahirĩtwo nĩ kĩmwana kĩa tatawe gĩkĩra mwĩta tata gĩgwĩtwo kĩa Wambũi Wambũi mwarĩ wa Gĩkũyũ nĩkĩo kĩamũhire rĩu gũgatuĩka atĩrĩrĩ ai tondũ gĩtiambĩte kũmenyeka ũkerwo ihu rĩrĩ no anga rĩa riko no anga nĩ thandĩka nĩ ndathĩ ciĩtaga thandĩ gwitũ ona gwitũ no thandĩka na ndathĩ ici no anga ndathĩ ici iratogereire iracarĩkĩire mũndũ ũyũ ũĩ irorete ona hau arakĩgĩa mwana tondũ agĩtũra riko rĩ tũngĩkiuga rĩauma kũ gĩtwanga thandĩ ici ciacarĩka agĩkomania mwaki cia mũgĩa ĩnjatũmagĩa ihu tareke njũrie tondũ mũirĩtu angĩagĩire mwana mũciĩ atahikĩte ndahikaga kana ahika rĩ nĩ ahikaga na kũmakwo mũno ta kũringanĩrĩrio koguo ũrĩa wamũhikia nĩ ekũrehe indo ũrĩa wamũhikia nĩ ekũrehe indo no ndũĩ nĩ aita njohi atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ona ndanona mũndũ kũmũhikia narua arĩhikio nĩ mũndũ wa kerĩ ũmenye ndahikagio mũndũ ũyũ wĩna mwana Gĩkũyũ ndahikagio nĩ mwanake ahikagio nĩ mũthuri ũkuithĩtie kana mũthuri wĩna mũka ũngĩ ndangĩatongoririe mũciana enya kĩambi ahikagio wa kerĩ kana wa gatatũ tondũ rĩu kũrĩa nĩ gũkuoneka atĩ mũndũ ũyũ arĩ na kaũndũ gatarathiĩ wega ngwĩciria nĩ ũrakĩona atĩrĩrĩ ũngĩgĩtagĩrĩria atĩ we kũgĩe mũthuri ũgakũbatara arĩ wa kerĩ kana arĩ wa gatatũ rĩ ndũĩ ndũhana ndũrĩ thoko wega mũndũ ũrĩ thoko ndũĩ anake nĩ aingĩ no wagĩa mwana ũmenye nĩ ũraumĩra thoko nĩkĩo kũrerwo erĩ ndaigua rũkiuga atĩrĩrĩ ndĩkĩka no njacĩ cia rwĩmbo atĩ mwana wa maitũ hika narua mbei ya airĩtu ĩtanagwa thĩ nĩ njaci cia rwĩmbo tondũ gũtirĩ hĩndĩ airĩtu meragwo atĩ mbei ya airĩtu nĩ ĩkũgwa thĩ ngwĩciragia atĩ ũrĩa ũgũikara ũtahikĩte noguo mbei ndĩngĩgwa haca atĩ ta nyama ndũĩ nyama thaa inyanya ciuma raithi ũngĩthiĩ Mbama ũngĩthiĩ nyama thaa inyanya cionanagio na ciara wĩkagwo kĩroko kuga 350 rĩu hwaĩ-inĩ mathaa inyanya wĩragwo nũregire tu wĩkagwo nũregire tu horagia na njĩra ũguo mbei ya nyama nĩ ĩgwaga no mbei ya mũirĩtu ndĩngĩgwa arĩ tondũ mũirĩtu nĩ ikara tiga ũguo ona agĩa ciana ona akĩhika ndagatinĩrio mbũri ikendio ũrĩa angĩendia rũracio rũgoka ũrĩa rũngĩũkire ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ agũthiĩ kahora ndagũthiĩ ta hot cake nĩ akwĩgucia tondũ mũndũ nginya nĩ arahigũka nĩ mũikarangu mũndũ ũyũ ona thĩ arĩ arageria gũcihaka indo na no ironeka harĩ mũraini ũtarĩ ho tene wa mũgũtha ti raithi ĩrĩgĩa
Haya, reke tutithie hanini tugioka ni kwiragwo ati anga ni ateo na kiano ni tugutariria ndeto ĩyo na ningĩ no njigua andũ makiuga atĩ kĩanio tuko nĩgĩũkaga nĩ gĩtũ gĩkĩ na no kũrĩania mbwe na nĩguo actually tũnyitithania maũndũ macio mothe gĩthakanga nĩ kĩania mbwe nĩguo na to mbwe ikoragwo kuo na gĩthaka kĩna nyamũ ici nyingĩ nginya hiti na hiti ndĩramakania na hiti kwa nyamũ gĩkũyũ ndendete hiti na rĩu ona no aigua rĩu handararia hiti nĩ yania rĩu araria ũhoro wa mbwe njũjũ ikamarakaria mũno Aya, nituguka hau ino ni mitambo ya Kameme FM. Murimi wewe na ng'ombe ya iria ni wega muno tigirire ng'ombe yaku no amirorora kwagiriire mirumbuye mitumberie na ni njui ni wendete ng'ombe yo tondu ru haha niho kirutaga karia gaka niko kiendagio geka tundu twaku. Ng'ombe ya iria ni utonga waku, mahiu macio maku ni motonga. Uthie kindu kiega ta mahiu mena mwiri mwega, ng'ombe thaka. Ng'ombe no wamihe irio ya hona na wamihe mai uririkane iria ni riumaga na vitamins na minerals cia bata ugutigirira atia ati kiria kiumite ng'ombe-ini yaku ni giacoka. Cumbe mwega wa kwe ng'ombe yaku ya iria ni cumbe witagwo wa Vito Maziwa. Nyitirira hau tondu ngiuka ni tukwaria uhoro wa cumbe uyu wa Vito Maziwa. Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School. Thukuru wa Lizzy Wanyoike Preparatory ne thukuru foundation yaguo ni holistic development kuria mwanare na chance ya academic excellence na chance to develop non-academic abilities na laying a foundation for lifelong learning. Gutuhotithia kwa achieve such a holistic development irathi citu itikiragia ciana 25. Goko Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School, we promise you a balanced diet, individualized attention to your child, clean and safe environment that creates a home away from home. Our school transport eoparetaga Route Star, Ruiru, Matangi, Mugotha, Dekeo na Okrads, Eastern Bypass, Juja Farm, Goigwa, Thika na matura maria marigiceirie o hamwe na Thika Greens. January admissions ne irathie na mbere. Tuhurire thimo 0113228064 kana utucerere Lizzy Wanyoike Preparatory School thutha wa NIPS Technical College. Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School, devoted to excellence. Tikafagara. Mira ni mutu. Nakoro tikafagara. Ona kafodho ni ucio gikue. Halo, taturete na kamera ya ngano na yangima. Teke. Kafodho ni ucio kue. Aria moi ati kafagara ya ngima na cobaci ni ciehotaneire. Utarite ngima ya kafagara, ndukauge ni urite ngima. Cabaci guthakara, ngima nayo. Dukaini tugetie mutu. Usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kafagara. Etia kafagara. Haya, hole timu itu ya kwigagara ikuria mwena wa Narok guku nikuo mathiite ni undu wa kuruguria ruhonge rweru rwa Tank City. Haya riu magaikorwo marugulitie honge cigukinya 25 na Tank City makwendagiria matangi ma gikiro kia iguru na itangi ria riukaga riri na warranty ya miaka nginyagia 30. Aria meguthi kugura matangi muthenya wa muthi ni megwikorwo mena offers cia mwanya. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 48 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Majarin. Onja Majarin nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake o nginyagia keki-inĩ. Ĩrigũkaga wega na nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Majarin nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Majarin. Onja Majarin, it's better than butter. Onja Majarin, your family's everyday flavor, a quality product from Pwani Oil. Are, majamani wale gamu gonji, turumwe wajajage gonya.
When I get it, you're getting sarfully, night and kill your my. Eleke se kijani uraina ni yoguo. Nene jaga ni kokoro le muka viegina ruburu. Ndome ya Friday tuiku. Friday tu enaroko. Bega ta bega. Hate, I get it, you're getting sarfully, night and kill your my. Nyihia mwanduko hani. Andanuka. Duitagi na kimadhairi to all tanki. Atero tagi. All tanki. Tuara matagi na roko. Tucemania na roko Friday. Tumagaritio ni Tank City. Tukigangara. Naramu ragatibu na siraira yugura. Na no uranuka. Tugithie na roko. Kayuka mwingi. Mwareki wa wonjoria. Agikorwo ni tukuhota gukinyaniria waki wa barabara iria honge cia barabara itanyite gukorwo igiakwo no mwaka tongerere kigina kiria ruhonge ruru rugairwo mwaka ukite o ni kuringana na mwandiki mukaru ministry-ini ya waki wa barabara engineer Joseph Bogua uria ugite maratanyite gukorwo makigairwo ciringi bilioni 413 no maraheo ciringi bilioni 158 undu uria ungituma macenjie ikiro cia barabara iria maratanyite gwaka. We looked at how much we require for development, and we had a portfolio of about 413 billion. But what is allocated in our sector this coming in financial year is about 158 billion. A road that may require 40 million gets an allocation of only 2 million. So it is thinly spread, and you may find that even when it comes to graveling, they only gravel certain sections. Murunawe ministry-ini ya mahinya Alex Wachira akiuga mwanya uyu uriho no uthingirwo kuhitukira kurutithania wira na onjoria na carbon kiumbe. If we are to develop as we want to develop, we must embrace the structure of PPP. We must embrace the development of infrastructure projects using private sector funds, and we must also embrace the infrastructure fund that His Excellency is trying, has asked us to embrace, looking at the 10,000 kilometers that we are talking about, the 10,000 megawatts that we are talking about. All that cannot be done using the normal government balance sheet. Maunimo malikiarikine kia wonjoria ihinda-ini riri gikwendera wadanduku wonjoria-ini waku citagwo gikama wa Mwaura. Kameme kayuka mwingi tuma kiariki-ini gia thuguri. Aya, ke nyabe jethane na muthuri murata wakwa witagwo Boniface. Nigetha tutaririe maundu makoretwo magithii na mbere ona ha mitambo-ini tukoretwo tukiaria uhoro wa Safaricom ni hindi marakongwira miaka 25. Muthuri ti Boniface. Wi mwega rucini ruru? Mwega rucini gabanya wako gua. Akĩndu twire maritwa maku wega tugikumenye witamburukie. Ni njĩtagwo Boniface Mwaki Gatanio. Kana kambuni ya Safaricom. Yes. Ndũgamĩrĩire mwena wa Gĩkũyũ. Kũrĩa gwitũ Kikuyu. Wonderful. Gĩkũyũ kambĩrĩrio kuma harĩa Ngongoro tũkatheca Limuru. Tũgatiganĩra nao hakuhĩ harĩa ũgĩikũrũka Naivasha. Okay. Yeah. Safaricom nĩ kambuni tũhutĩtie ithuothe na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. Nĩguo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũrakũngũĩra mĩaka 25 na ithuĩ no tũrakũngũĩra no tareke nyambe ngũrie mĩaka ĩno 25 ũngiuga thabarĩ ĩyo ĩkoretwo ĩhana atĩa na nĩ maũndũ marĩkũ mũngĩhota gũkorwo nĩ mũrerahĩra mũno makĩria? Maũndũ marĩa Safaricom tũrerahĩra namo mĩaka ĩyo 25 twambĩrĩirie kambuni kanini mũno ga ũkinyanĩria. Yes. Na rĩu nĩtũhotete gũkinyĩra andũ milioni 50 subscriber aria twe na ora ici na tukahota gukorwo twi purpose led at a leading company so turenda guthie mwana wa technology rathi niko tu introduce kitu ta Emirates introduce taru okinyanirie kina wa internet that is Safaricom home fiber na kule kina takinyete horo wa fiber tugekira tuna 4G so tugerete kunyitania andu thi ngima ati mundu hari ari Kenya hariari ni ekota gutoro akihudira mitambo yothe ya Safaricom whether ni communication iyo ni ukinyaniria wa thimu haya M-Pesa nayo twakorwo o haria
ukimira handu ni ukuona kirega kwa mpesa ni ukota ku transact mbeca koguo ri tuka provide security kina ya bia kosoka tukalinka dona internet or ni ramya da ishi tuna vision 2030 is to make to be a tech company tukoro tukinyaniria ndoru na miena yothe ya internet ya ukinyaniria wa thimu na ukinyaniria wa besha ndomereri yaku kuri customers aria makoretwo na inyuĩ mĩaka yothe ĩgĩkorerere ku muthenya wa mũthĩ ni ngota kuga customer turamakũngũĩra nĩ tondũ wa mĩaka 25 no mũndũ ena kanya ga gwĩcindĩra to nginya umire kũrĩa tũrĩ tondũ tumĩkĩrĩte andũ othe ma participate waheana milioni 25 na washinda milioni ĩyo nĩ ũraheo mbeca cia community atĩ gina kwanyu nĩ ũkũhota gũkũria gũthiĩ na mbere wakwe 250 marĩa ũgũthiĩ we no ũgũchoose mũradi ũrĩa mũgũthiĩ gwĩka na andũ a kwanyu kũrĩa wĩikaraga koguo tũrafocus mũno na andũ arĩa na community tondũ andũ nĩo indo na andũ aya nĩo matũmĩte tũkinye hau koguo na andũ memenyerere mũno tũraria mũno ũhoro wa tũrĩa nĩmi ndũkahũrĩra na bengi ũhũrĩra na namba ya Safaricom na wewe ũhihinye ndũkahinye tondũ tũrĩa nĩmi nĩ tũingĩ mũno na watũmenya thaa ici no mone kanya ga gwĩka atĩ ga kũrĩa andũ mbeca asante rĩkia na gũtwĩra ũhoro wa mũgithi mwenaguo nĩ ndĩramenya atĩ nĩ mũgũkorwo mũgĩtuĩkania matũra matiganĩte ũmũthĩ twĩna mũgithi ũkwambĩrĩria itũra rĩa Kangemi already nĩtwambĩtie kũharĩria tũkorwo itũra rĩa Kangemi kuma thaa ici thaa 3 tũthiĩ nginya kĩndũ gĩa thaa 6 tũcoke tũrũge itũra rĩa Ũthĩĩrũ hau round about nĩho tũgũkorwo twĩna mũgithi tuheana iheo mũgithi ũroka na iheo 25 mũndũ ena chance ya gũcinda kuma mbũri mũndũ no ainũkĩrie mbũri ya Christmas mũndũ no agĩre na microwave kwĩna shopping hamper kwĩna thimũ twĩna thimũ ĩno ĩreta smart 2 anion smart 2 iracost 3,000 na nĩtũramĩheana onayo kwĩna iheo ndigani koguo mũndũ itũra rĩu nĩaumire na tũrĩrĩkĩrĩria harĩa Gĩkũyũ gũtũkorwo twĩ hau stage-inĩ kuma gĩthaa gĩa thaa 9 andũ othe me matũra macio nĩ meyumĩrie mũndũ mũnyaka ahota kũgĩrwo mũnyaka wake nĩguo thank you Boniface karibu sana mũthenya ũkwagĩrĩre asante sana haya Boniface ũrĩa ũrũgamĩrĩire kambuni ya Safaricom kũrĩ mũno wa Gĩkũyũ na nĩagĩtarĩria maũndũ macio mothe haha mĩtambo-inĩ mũrĩmi no ndĩrakwĩra ũhoro wa cumbĩ wa kũhe ng'ombe yaku ya iria cumbĩ ũyũ wĩtagwo wa Vito Maziwa ũyũ nĩ cumbĩ mwega tondũ wĩna ũiganĩru wa minerals na vitamins ciothe iria ng'ombe yaku ĩrabatara copper, zinc, selenium, calcium maũndũ marĩa wĩiguaga ma ng'ombe atĩ nĩ ĩgũire hĩndĩ ĩrĩa yaciara ng'ombe yaku ndĩrahota kũrũgama macũngĩrĩro ega ĩkorwo ng'ombe ĩyo nĩ gũthorwo ya thoro macio nĩ maũndũ mokaga hĩndĩ ĩrĩa ng'ombe yaku ĩtarĩ na calcium ya kũigana tondũ ng'ombe no gwĩkamwe ĩrakamwo na ndĩragĩcokia wahe ng'ombe yaku cumbĩ wa Vito Maziwa nĩ ũgũkorwo wehereire thĩna ta ũcio tondũ kĩrĩa gĩothe kĩrĩma na iria nĩ gĩgũkorwo gĩgĩcoka nĩ pilau kana nĩ wa gũtherũkio kana nĩ mũcere fry Jamii Pishori rice uyu niguo mucere kuna ukuritio ugathio no gekirirwo bagiti thaka muno ni murimi mwenyewe direct kuma Mwea na riu ndeto njega ihaha thogora wa Jamii Pishori rice ni uhuritwo ithanwa thiini wa Naivas supermarket ciothe aria muhuko wa kilo 5 urenderio na ciringi 999 handu ha ciringi 1,450 ukahonokia ciringi 450 n'imwe kumenya maya na magi maigi megie Jamii Pishori rice norio ngihotanira mikahuro ikara mitambo-ini ya kameme kayuka muigi. Wewe kama mwenye biashara, hebu fikiria you're minding your own business kwa duka yako, then mama fulani anaingia hapo na makarao na vishindo akipiga nduru analia, ni huyu ameniuzia waya
mbovu zimechoma nyumba yangu. Kamata yeye. Hata haumkumbuki na hujua anaongea mambo gani? All because haukuangalia quality ya waya zile unauzia customers. Usidanganywe, epuka nuksi. Substandard cables are very dangerous. Tahadhari, insist on only buying genuine East African cables. You can put your trust in our over 50 years experience in making safe, reliable and quality cables. To verify your cable, scratch and SMS the verification code on the label to the number provided. Kumbuka, Wayambovu, Maisha Mbovu. East African Cables. Total peace of mind. Jemoi, dire kuona kioreda. Ai gora haha. Yani ne kimona ne kyo igirete nyoba. Eno dia kuana na modo brother. Dere nyinyi na kanini. Sawa ma. Turu ne kweno, ono mutuliko. No ndugeta na mutureta kwa kabagara. Raha premium. Naka kwire. O mutu ruta ngima ena sama. Tarora ya hoiti. Tikatu kanyura rigi. No ikiona ko. Oye ore, wenda kumenya makeria. Nyitanira muthoni wa kiruba. O muthenya tugicanjamuka. Aya, reke tucokie ciuria iria tukuritie thutha wa mohoro ma thaa ithe turagwiciria tugucokia tukunderetie muno nigetha tukorwo tukiingira maundu maya twakorwo twaria. Na umuthi ari muthenya wa Friday, Galana Energies me kuria mwena wa Mukuyu, guku nikuo megũkorwo makihingũra kienderio kieru kia maguta na no marathi na mbere nao na gukũngũĩra miaka 25 mena promotion ĩrĩa tũpitia Galana 25 strong, keep moving. We waigira kuria Mukuyu we omwe wa andu igana rimwe a ngari aria megwikira vetro ya ciringi kuma 2,500 ni ugwikorwo na munyaka wa gwikorwo kiwa na vocha ya ciringi 500. Andu nduthi mekuma na vocha ya ciringi 200 vata ni ukorwo we omwe wa andu igana rimwe aria megwikorwo magitengera maria nduthi. Ndeto ya cube wa kuhe ng'ombe yaku ya iria ni ndakorwo ndagweta uhoro wa cube witagwo wa Vital Maziwa. Cube wina uiganiru wa mineral ciothe iria ng'ombe yaku irabatana. Ng'ombe yo yaku ya iria uramihe gramu igana rimwe nginyagia gramu igana rimwe ria 50 oro muthenya, na cube no wonekaga agrovet yaku nawe ithimi kilo 1.5 10 na nginyagia kilo 20 na no share rurenda-ini rwao vital.com kana hore namba ya thimu ĩrĩa nĩ 0723 786 612. Tuthie mohoro-ini ma thaa ithatu thutha wa mohoro maya tuke nigetha tugithi na mbere na gucokia ciuria na o ringi uririkane timu itu ya gucanjamuka me kuria mwena wa Mukuyu mathiite ni undu wa ukungũĩri uyu wa Galana Energies marakũngũĩra miaka 25 na gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya ni mararuguria honge itiganĩte nigetha makorwo ni megũkuhĩrĩria na njĩra ya mwanya. We mwega muthikiriria, njitagwo James Macharia, CEO Top Care Lands Kenya. Nindiragucokeria ngatho we muigithia ni uguo twaranite na Top Care mwaka uyu wothe no gathi na mbere na gutwihoka. Atiriri muthikiriria, enioi aikari aingi a Juja na Jos Kagundo Road kuria maikaraga menderio migunda yo ni Top Care. Uhoro uyu ukinyanĩire ni undu wa kwihokeka muno na kuheana title deed na ihenya. We wari na matanya ma kuigithia mwaka uyu nducerairwo muno. Tua itua ria guka guku Top Care onawe utuike umwe wa ikari acio. Twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Kagundo Road Joska ne 495. Tuhurire thimu o riu 0719 111 555 o ringi 0719 111 555 kana tucerera Roiro Town kana Rwai. Imekuwa miaka 25 tulianza na simu za tululu na scratch cards na kutumia na salamu kwa redio. Leo tuko na 5G smartphones na M-Pesa. Tumesonga mbali pamoja na sasa ni wakati wa shangwe at 25. Tumia M-Pesa, nunua bundles au minutes ama lipa na bonga. Kila transaction ni entry moja kushinda. Kuna zawadi za kila siku, M-Pesa cashback na free bundles. Washindi 3,000 wa 10,000 kila wiki, 25 winners wa 1 million kwa grand prize na 25 community projects bana. Shinda na Safaricom at 25 popote ulipo. Promo ni hadi 19th January 2026. BCLB 0000279. Aya, kituthi mohoro-ini ma thaa ithatu na uririkane wewe na nyumba, we contractor, we mwendia wa waya ni wega ukorwo ukiendia waya iria ciĩtĩkĩrĩkĩte, waya cia East African Cables. Wewe na nyumba ya mamirioni ma mbeca, tiga gucoka riu ningi compromise na waya ati wikirage twaya tuyo tutaramenyeka ni twaku.
ikira waya itegukurehera hathara waya kwiyokeka ya East African Cables. We contractor we andu magutable na moigage wira waku ni mwega na ni mutheru, tigirira no waheana mataro maria magiriire kuri mundu ucio urakira nyumba, umwire muhuthire waya cia East African Cables. Thitima ni mwaki na andu ingi manathie hathara ni kuhuthira waya iria itagiriire. Insist ni wega ugateterithia uhuthiri wa waya ici cia East African Cables. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 4 Matha ukimenyithio ni KCB Bank Assurance. Nitoi maundu megie insurance ni marituhaga muno, no KCB Bank Assurance igakuhuthiria maundu maya kuona ati no wamukire kavata life insurance, health insurance, business, motor vehicle insurance na insurance ingĩ nyingĩ. Motungata maya mothe ukimamukira handu hamwe hatari kugieka. Araniria na KCB Bank Assurance omothe kugerera 0711 087 000 kana ucera ruhonge rwa KCB umenye maigi megie uria ungigitira indo ciaku. KCB Bank Assurance, protect better, regulated by the Insurance Regulatory Authority. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Niĩ ha ũhoro wa mĩaka 3 ya mũtongoria wa bũrũri ingiuga atĩ nĩ agũithĩtie bũrũri wa Kenya. Wa mbere auragĩte gĩthomo. Sisi tunataka kama wa Kenya aweze kubadilisha turudi kwa NHIF. Kufikia sasa mimi nafikiria itakuwa tu ni one time. Tangu aanze kudanganya watu, kutenga mambo ya kutenga na hakuna kitu kinafanyika. Mimi wewe tu bado sioni kiona na maana yote. Kĩndũ kĩa mbere gũtirĩ mbia. Agotire mawira koguo bunge aya agwitũ gutire gutwarĩria matwaragĩrĩria na turamera no one time Oma weigĩrĩrĩku no shamba ukireherwo ni Kaluma. Ruhonge rwa kuramata kambuni cia urangĩri cia andũ kĩũmbe rũrĩtie mũingĩ ũnyite itemi na njĩra ya gwĩkuruhania na mawoni ma watho mwerũ gĩceceni-inĩ gĩa kameme kayũ ka mũingĩ. Maya nĩ mohoro ma thaa 3 rũcinĩ na ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma nyũmba-inĩ ya DSM Place. Amũkĩra ngeithi njĩtagwo Dan Wainaina. Kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto gĩikaro-inĩ kĩa hamwe kĩa mbunge cierĩ mũthĩ wa ira, Kenya nĩ monanĩtie kwaga gwĩtĩkania na marĩa thirikari ĩhingĩtie. Arĩa marĩtie na kayũ ka mũingĩ Kameme FM marauga atĩ mageca rũhonge-inĩ rwa gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ, ngarama ya mũtũrĩre hamwe na mangĩ nĩ mamwe ma marĩa matanetĩkania na President. Gĩcũkĩ wa Ng'ang'ani aranĩirie na ikari kũrĩa Rware, thutha ũcio agatũtũmĩra riboti ĩno. Makĩaria moigĩte maũndũ marĩa President akoretwo akĩaria no mo acokagĩra ũndũ ũrĩa ũninĩte mũingĩ mwĩhoko na njĩra nene. Harĩ twajĩtagwo Karanja wa Maina mũikari wa gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Ndũmĩrĩri ya President niĩ ndireciria atĩ ndeto icio arauga nĩ igũkinyanĩra, na ingĩgĩkinyanĩra nĩ wega. Thĩna nĩ atĩ mũndũ ũkoretwo akĩhenania ningĩ ona angĩaria mano tũkaremwo gwĩtĩkia ũhoro ũcio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Andũ nginya nĩ mararĩra kwĩna ng'aragu, ũguo kwĩna circulation ya mbeca, cionoto cia maheni, cionoto iria maũndũ maya gwatagu gwaka thibitarĩ na ũhoro wa cancer. No kuga ugaga ciĩgiĩ kwarahũra ũtonga wa bũrũri, mũingĩ nĩ ũrĩtie mũtongoria wa bũrũri kũgũithia magoti ma indo nĩguo biacara cia andũ cicoke wega. Ũtonga wa bũrũri tũtĩiguĩte ithuĩ mĩhuko itũ, no korwo hihi kĩmathabu marĩa mekagwo nĩ andũ arĩa mekaga marona ta kũrĩ na ũtonga, no ũtonga wa kũhutia na moko tũtiũiguĩte. Mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere na kũria President kũgereka kerĩ mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa SHA, kuona ndũkoretwo ũkĩruta wĩra ta ũrĩa atongoria amwe makoretwo magĩkinyĩrĩria. Nithi na mbere na kũrorwo nĩkĩĩ kĩgirĩtie rute wĩra, nĩgetha andũ matikahe President ndeto iria itarĩ cia ma, tondũ no korwo kũrĩ andũ marathiĩ makamwĩra ndĩraruta wĩra, no ndĩraruta. Wathiĩ wa mwananchi wa kawaida ũmũrie ndĩraruta, wathiĩ thibitarĩ kuo kwenyewe ndĩraruta. SHA bado kũgĩa na kwandĩkithio thĩinĩ wa nyũmba ya gũtua mawatho kana icirwo nĩyo parliament. Andũ arĩa akũrũ rĩ kuma mĩaka 70 gũthiĩ na igũrũ rĩ matuĩke matĩrehaga kĩndũ angĩkorwo mũndũ arĩ na pension o yothe
mundu ucio aheo free medication aikoda na pension. Ciĩgiĩ gĩthomo mũingĩ ũkĩũria president kwandĩka arutani makĩria ona thengia wa president gũkinyĩrĩria gwa kahinda ka mĩaka 3 ĩrĩa akoretwo wathani-inĩ, thirikari yake nĩ yandĩkĩte arutani makĩria ma 76,000. Neuga atĩ nĩ gũkorwo na malaboratory ma JSS ma JS na niĩ ndimonete wega mũno thima laboratory macio nĩ magĩakwo na makwo na hinya na ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ mu president atithanie arie ũhoro wa arimũ acio nĩ mandĩkĩtwo ma JS na arimũ acio nĩ mandĩkwo kaimana nĩ mandĩkwo andũ ma gũkorwo na nĩ mandĩkwo atĩ nĩ makĩrwo nyamara mauga atĩ nĩ kwandĩkwo biũ na nĩ waheo atĩ nĩ wakoragwo na umithio ona wakora na wetagwo PNP. Ngĩribotera Kameme Kayũka mũingĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. University ya Gretsa kũrĩa mwena wa Thika rĩu nĩ yambatĩrĩtio ikĩro thutha wa kũheo ngoga ya Chata. Riboti ĩno nĩ ya mwandĩki witũ wa mohoro Rose Mwangi. Kĩbathi Mbũgua ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa bodi ya university ĩno atarĩirie university ũyũ nĩ ũrĩkĩtie kũheo ngoga ya gĩkĩro kĩa university thutha wa thabarĩ ya ihinda iraya. I'm glad that now we have even formed everything according to our charter documents. As you know, previously I was the chancellor of this university, and now as you see somebody standing right next to me, Charles Clason, who he will soon be called, is the incoming chancellor as he's been installed today. And this has been a major step for us. This is a culmination of 19 years of a steady work. So I'm glad, I celebrate, I thank God for the vision of our founding father, Dr. Samuel Mbugua Kibathi, to say a major thank you to the government of Kenya through the president of Dr. William Samoei Ruto, because he's the one who had confidence in us as an institution together with this government. Kĩbathi akĩaria mambura-inĩ ma kũhumbwo thũmbĩ kwa arutwo makĩria ma 800 atũgĩrĩtie vice chancellor mwerũ ũrĩa ũgũkorwo agĩtereba university ĩno, akiuga nĩ matanyĩte gũkorwo na mogarũrũku manene makĩria guoka nĩ ũhoro wa ngirigaca. He comes and brings in a load of experience, a load of new thought into this particular university, and I feel and know, and especially coming from the Board of Trustees point of view, that he's the person who's best suited to help us in the vision which we already have of in issues around AI. And another aspect of this university is content creation, and the last one, which I had mentioned maybe 3 years ago, if you check what we discussed, was in solar, in green energy. Vice Chancellor ũcio Professor Charles Carlson mwena-inĩ wake augĩte ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu kũrĩ andũ ethĩ nĩ ũkoretwo ũkĩmahotithia harĩ ũthii wa na mbere. Primary role is to help guide the university into the fourth industrial revolution, the age of AI, help bring in new technologies that faculty and staff can deploy, and really leverage the human capital, the youth of Kenya. Kameme Kayũka mũingĩ university-inĩ wa Gresta Thika, njĩtagwo Rose wa Mwangi. Rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rĩu nĩ rũthingatĩtwo kũhĩmbĩria maũndũ ma ũndũire na gũteanĩria maũndũ marĩa mataringaine na ũndũire wa Mũgĩkũyũ ta irua rĩa airĩtu na atumia. Mwandĩki witũ wa mohoro George Kimani arĩ na ũhoro ũyũ. Cimeri ici inyuĩte rwenji na irua rĩa ũndũire wa Gĩkũyũ itĩri-inĩ rĩ taũni-inĩ ya Maragwa. Na nĩ irua rĩtabanĩtio nĩ athuri a ndundu ya kĩama kĩa Makuma gũkũ kaunti-inĩ ya Mũrang'a. Mũthamaki Kamau wa Mbũgua akĩũria rũrĩrĩ rwa Ũgĩkũyũ kũhĩmbĩria ũndũire no ĩndĩ kũregana na irua rĩa atumia na airĩtu rĩrĩa rĩhĩtũke nĩ mahinda na rĩrĩa rĩambĩtie gũcoka. Tugaga maũndũ marĩa mega ma Ũgĩkũyũ tũrũmĩrĩre, marĩa matarĩ mega ma Ũgĩkũyũ tũtigane namo. Namba wanu nĩ twaugire ũũ, irua rĩa atumia gũtirĩ, na tũngĩkaigua mũndũ mũthuri wa kĩama na ũhoro wa irua rĩa atumia ũcio tũtirĩ nake. No mũndũrũme wothe no kinya atemwo
na aruithio nyama ya gerima uguo niguo kuri gwathuri mahitukiria gikuyu ri njira nĩ njega na nĩyo tũkũrũmĩrĩra. Cimeri ciruĩte na rika rĩa grade ya kenda kuona atĩ nĩo a mbere mũtaratara-inĩ mwerũ wa mathomo gũkũ bũrũri-inĩ, na Mwangi wa Njũgũna nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ya athuri a kĩama gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a. Na guoko gwa athuri mataro nĩ mega, tũramathomithirie ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mena gĩtĩo na aciari ao na andũ arĩa angĩ othe akũrũ, nginya ciana ciao. Ndatũgwĩciria ciana ici nĩ igũthiĩ gwĩka ũguo. Rĩu kĩrĩa tũkũria nĩ aciari ao atĩ twamane ciana tũthomithĩtie, twamane ciana njega na mathiĩ marutĩrĩrie kuma hau na matikareke ciũre. Nĩ iratarirwo ũrĩa ciagĩrĩirwo na ciathiĩ macukuru ũrĩa cirĩikaraga, nĩ iratarirwo tondũ ciarĩ hĩ na igũcoka cirĩ anake ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũikara cirĩ anake. Aciari no nĩ matũgĩrĩtie irua rĩrĩ makiuga atĩ nĩ rũgĩte mĩtugo ya imwana ciao. Rĩu ingĩendera mwana ũcio akũre wega mũno, niĩ ta mũciari nĩ ngũrũgama mwena-inĩ wa kũmũrora wega ũhoro-inĩ ũrĩa mathomithĩtio, ũhoro wa mũnyuĩre wa njohi, wa thigara ona wa bangi. Niĩ ta ndĩ single mother na atumia matihanaga kĩrĩra, no nĩ makorwo no menyo na ũgĩ. Athuri nĩo maikaragia ciana thĩ magacihekĩrĩra. Koguo niĩ tondũ ndirĩ na mũthuri ũrandarĩra mwana, nĩ ndamarehera, nĩ ndamenya nĩ ekũrutwo mĩtugo mĩega na nĩ ekwĩrwo ũrĩa gũikarania na society. Na ici nĩ imwe cia ciumĩrĩria iria inyuĩte rwenji. Ndetwo njĩtĩkaga Waithaka wa Wawerũ, nĩ matũbundithĩtie magatwĩra atĩ kũgimara tũ gatagatĩ wa magũrũ nginya gatagatĩ wa matũ, na mũgathigi ũyũ ũrogomete haha mbere yanyu nĩ mũndũrũmeki. Kamarĩtwo njĩtagwo Kariuki wa Kamau. Ndetwo njĩtĩkaga Macharia wa Waithaka. Hambere ingĩenda gũcokeria ngatho kũrĩ Kĩgotho nĩ gũtũmenyera rĩrĩa twokire mweri 10 nginya rĩu tũrauma. Ingĩenda gũcokeria ngatho aciari akwa nĩ kũndeha gũkũ. Kameme FM kuma taũni ya Maragwa, rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Nĩ ngatho George Kimani. Riboti ĩgiĩ rũhonge rwa kũramata kamboni cia ũrangĩri cia andũ kĩũmbe PSRA ũkũmĩamũkĩra mohoro-inĩ ma thaa 4 rũcinĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Kaluma ĩrĩ kuo na ĩkoretwo kuo kuma njiarwa na njiarwa. Waya kwĩyũria twakinyire haha atĩa, no ũndũ nĩ atĩ Akenya othe nĩ tũĩ atĩ Kaluma ĩkoretwo ĩrĩ kĩhonia, na kũrĩ ũguo tũgetĩra mĩaka 100 ya kũrehe kĩhonia kũrĩ Akenya. Ruo rũngĩthiĩ na mbere ona ndagĩtarĩ. Arahuka rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka nĩ gwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti, mĩkwekwe, ũteti, wonjoria. Kameme kayo ka mũingĩ, tuko chonjo rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka. Haya, karibu tena na ino nĩ mitambo ya Kameme FM. Ndĩrenda gũkũririkania tũtacokete ndeto-inĩ ĩrĩa ĩ metha-inĩ tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro wa ũndũire wa Mũgĩkũyũ atĩ kambuni ĩno ya Safaricom no ĩrathiĩ na mbere na ũkũngũĩri wa mĩaka 25. Mĩaka ĩno 25 nĩ ũtungata mwega na nĩ maragĩthiĩ na mbere na gũgũtuga we wĩ customer ũrenda gũikara kana ũrabatarania o gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũikara wĩ connected na Safaricom bundles kana ũhũthĩre ũtungata wa lipa na M-Pesa, lipa na pochi, buy goods ona kana ũtungata wa paybill. Maũndũ macio mothe mahota gũtua ũmwe wa hotani marenda gũtigĩrĩra nĩ mathondeka millionaires 25 kĩhinda-inĩ gĩkĩ. No marathiĩ na mbere na gũtuĩkania matũra matiganĩte kũrĩa mwena wa Kikuyu. Mwĩharĩrie nĩ gũgũkorwo kwĩna ndeto ĩno ya gũka nginyagia itũra-inĩ rĩu nĩgetha ũcemanie na abithaa kuma gwa kambuni ĩno ya Safaricom. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda twaiguĩra wũira wa arĩa marĩkĩtie kwĩhotanĩra. Ũyũ nĩ wũira wa arĩa marĩkĩtie kwamũkĩra data bundles na cashback coupons na Stahili. Wazee, tangu Stahili imekuwa ikitoa kwa shimo, nimezawadika na Stahili. Nĩwe iguĩra, download Stahili app kuma Google Play Store, wekĩra promo code Kameme TV. Ũcokie ciũria nini, ũscan receipt ya ETR rĩrĩa weka shopping na wambĩrĩrie kwamũkĩra iheo. Zawadika pap na Stahili. We mũrĩmi ũrĩ na itanya rĩa kuongerera magetha mũgũnda-inĩ, Botakem tũrĩ na ndawa itiganĩte cia mĩmera na mahiũ. Ndawa ici cia kuma Botakem nĩ ironekana agrovet-inĩ ĩrĩa gũkuhĩrĩirie. Kũmenya maingĩ ũrĩa ũngĩongerera magetha mũgũnda-inĩ waku na Botakem, nĩ tũkĩhomoka na Man Simon Akata mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. The Unclaimed Financial Assets Authority na Kameme FM nĩ maragwĩtĩra road show matũra-inĩ matiganĩte. Nĩ ũkeyumĩria ũmenye maingĩ megiĩ ũrĩa ũngĩkinyĩra indo ciaku iria ciũrĩte. Friday tarĩki 24
11 November mugithi ukambiriria matura ma Kirigiti, Tatu City, OJ, Ruiru Bypass, Kahawa Sukari, Githurai 45, Mwihoko, Ruiru Town, Kibo, Juja, Weteithie, Thika Town, Makongeni na Landless. Niugachanjamurwo ni Syke Simba Jr. na MC Casper, the Unclaimed Financial Assets Authority UFAA. Receive, safeguard, reunite. Kameme Kayo kamuige. Tucokererie ino ni mitambo ya Kameme FM na origi karibu sana muthuri tumashira wa Kivoi ungijetekeria ciuria icio ndagweta nigetha tuingire ndeto-ini ino engiri no njuge tucikie nginyagia kiumia turorete maundu maya ndoiga githakanikie ni ambe na ndu niguo ni njuge ko kana ni gutuigira nigetha systematically andike hau nigetha tugacokia to ndeci mathane mathiete magikunderaga koguo hau tukambiririe ni tugagicokia na haria ke tucoke ndeto ino twaritie horo wayo ndeto ya tanake ndeme oringi nigetha unjire haria twakinyitie agiko ni yarikite ni kurika uyu ni mutumia ni ahiketio ni mundu na mundu uria wamuhikitie ni aracetie ona kana ndarikitie hihi ni tuge ni ambiriirie mutaratara wa ruracio ucio ni muracia no riu ni matigana gacagaca-ini ino yothe na magitigana o ihinda iraya mutumia uyu akinya handu ona guku ri ningi ona ni wakiona uria mwatiganire ni ngona mutikiaragio na gutiri undu ugikoragwo githii na mbere kuria gutiri uturo ne ndana na mundu ungi na kio mundu ni aroiga ehi nie nigetha kumenyeke ni nie ri ndirenda guka ku niguo jamani na andu akwanyu na athuri akwanyu ndehe indo ngiuga we mutumia wakwa gwa ikoragwo ni kuikaine biu niguo hau niho ndake twakinyitie na nwageretie gucokia kiuria kiu ndi twakinyitie ha no tuigite mundu ungi nake ni aigeirwo ni ahandeirwo ithigi koguo ithigi ni rio rimuohete niguo yes riu twambe tucoke haria tuge atiriri mundu amenyekaga ni muracia ni tondu ni okite mucio magoka na aciari ake na makauga turenda kukurana maundu meri mundu uyu ri ni muiritu kana ni muiritu egwa ithe kana ni mutumia akirwo ni muiritu uri gwa ithe ari kurike kwirwa ati riu ni muiritu egwa ithe akiuria no mujitekirie nyambiririe makinya maria ma ugurani wa Gikuyu ugakirwo kirauma na kithe ndwakineana indo icio igagitigwo rucio igatigwo ingi kaundu kau no mungiko mutarikitie ri Ngai witu nioi ati we niwe muracia na niwe mwene muiritu uyu uyu warutira indo ici na maithe maitu mara makururi moyo guo na ithu twi moyo na twamenya guo na uthoni nduri kindu kingi kala kinini ni ngalagio ni uthoni tondu uthoni indo gutiari tene gutiari uthoni wa itonga la thini uthoni ni undu umwe na nikio wonaga kindu giothe gitagwo mburi nigetha tunyitithania ati ruracio riki ni mburi ti mamilioni ma mbeca gutiari uthoni wa itonga na wa thini kigerire kimwe riu ri weke watiga ri mundu acoka athia tonga gitonga kingi na hau auga ai anga ndehingicira anga kaba uyu aida indo ukira uria aikonu amenya uguo ona ni kaba agicoka kuria aciari ake egwatie hihi undu muna ni twamerana kana ni twekande nigetha aciari maikare thi ringi meherio thoni uyu maho wa mbere na njira ya gucokaniria indo na kwirana uria makwirana kiria gicokagio na kiria gitacokagio kia gucokio nigetha uthoni wambe wehere tukorwo no ngi mwega turaigirira uyu mweru uyu rakienda no ririkane wendi wa mundu tiguo wendi wa Ngai no wike maya na mundu nake ahoyaga Ngai na no amutiga tondu hino ona thina no ngiri na mbia no menye ahoyaga Ngai na Ngai uci ahoyaga na kenda mutiganire na noe waku Ngai ucio mumwaragiria oinywe na acokagia itua riake na meciria make we atakuritie koguo hau menye Ngai no arakuona riu tondu mweka uguo ri uthoni wake ni ukiota guthia aiko ni genuine na maukita gutwarithia matwarithia no gutiri uthoni ungiganirirwo indo cia keri wa mbere utari citambite kweherio ta uci ngioka ciganira na kuri andu angi ati ni arenda kuraga uthoni wa mbere no akauga tondie na indo cia gucokia ri ngwamba kuoya cio wa keri njokagirio ria aca ati were hey ndoya njokerio ria
riu no amba amenya ona kana ni ndagika cigana waikara na indo ici ri ni waikara na indo igiri da gutire time ire twate ni onjoru na ni onjega riria woire ici waikara nacio hari ni waikara na indo igiri na riu indo ici igiri waikara nacio ni ire kurehera cira tondu ire kurehera thina tondu ni uma na indo kihinda kimwe cia mundu umwe maita meri na riu no haume thina no menye thina tocio wambagia nda no ukende ria iguthiaga kagie ciana no uke njungu no uke ona nyondo ici ciokagwo ni mwana tondu thina ucio umanire na raini iria riu karaini kau ri kagire karoro muno ati indo igire itikae kuiganirwo na ciaiganirwo irehage thina kuri andu aingi ti mundu umwe we no wone tari mundu umwe mureka uguo no ni andu aingi marakorio ni thina uyu ni indo iriko icokagio ni kiria tutakurite tugikorwo tukurite tutigucokia twaria nawe tugikorwo tukunyuite tutigucokia tunyuire nawe tungikorwo tukuhuranite faini tutigucokia tondu riu ni ihitio kuhuragwo tungikorwo ni tukugite ni kumenya mucii tutingicokia tondu kuu guothe gukiuma macio mothe ni maundu already mekike makahituka na kindu giothe kineanirwo kiri kindu ona kio gitigucoka koguo ngitara maundu macio ri ni ukora indo ici ne indo nini ri gira gicokio aciarĩtio iria na ndongire atĩ ni undu wa mundu woreria wahandeirwo ithege no wari horo wa mundu ati andu magioka muthenya wa mbere na magioka na ithege ligitwo mburi kana ligitwo mwate kana ligitwo ni ngiri 10 cia ithege kana we tundu twatwikagwo hale ne andu mari na ihenya na andu mena wendo muingi he wendo koragwo ri muingi muno tengeragia andu mageta kindu uria marigita ni ithege bani uguo tuthiange ngari ni natutigane ithege ciugo icio ciero ri ni ciagete kiugo gitikaraga riera-ini kiugo kigwaga thi na ni igua mugambo wiragwo mugambo wagwa woyagwo nonge umenya ni uguire o na wahutia tiri na tiri ri nikuo kuri andu na andu aya ri ni aria mamutigire mawatho maya na metiri-ini na ni mwarike kuga ni ithege ni ria iguo na ni ria tweka registered no ri ndirauga ithege ni ricokagio no igua ni ria iguika aiko ni ria iguika hindi ria mukenda kwaria ndeto ingi cia mundu ungi ri ati aria mokire makihanda ithege na magithie ri ni ndaugaga atiriri no muoho na ithege riri muiretu athie na kuria agie mwana na agie nongi na ithege no ihande acoke ingatwo ni andu aria oke guku na murio na ithege riene na ni mutuire mwe mundu ara na kule kaundu gaka ri ni ndaugaga hatumwo mundu o uria o matumanire kiama magioka guku makiuga ithui ni twatumana kiama tumwire ati muiretu wanyu mutikana carie egwitu ri kiama utageke kicokio kuria mathe muge muiretu witu ni twamurengerete ria mukire mukihanda ithege na riu turi onake no nakio kiria giothe mwarehete mwagitire ithege ri ni tugitite uguo mwagitire na riu uthoni witu ndutoire ni twa muiretu witu ni atucokereire tutigucokia ithege no ni twakinyia kiama na riu tondu ndirauga uguo ri oko hari mutimia wambia gwithamba ati nigetha atware kiama kia muthemba ucio giatwarwo ni atimia tigitware kiaheo atimia kuria tikiheane kiu kiama tigikinyu mutigathie onorora atumo kiama ragathie na mutimia athie wiki na athie ari muthuri na gitigathie mwanake na weka tundirama hau twakuga ati na watwara kiama na watwara uri mwanake kana kihi kana mundu kumana watwara ningi unyuite njohi ati ngwambite kuthuka na ngunywa njohi kiama ndugatware wi mang'a ni wana na ndiratumito utie kiama ta kiu kiama ni ugima muingi na kiama gititwaragwo hwaini kiama gitwaragwo kiroko ti ati tolire urienda ati ukire uguo uge ndato gatwara ruciu kiama ni kiroko ukire tene uthio tware ona ihurite ria haro hwaini haragwo kiroko yeni ndigona ni kuri andu haragi horo wa mwate waime kai okolo imeri hawaine imeri ya rucini ona wiguaga nginya gukirwa atiri gacira kahura ni ka rucini tondu gatwarirwo kurio kiroko koguo kiama gigutwarwo kiroko gigutwarwo ni muthuri athia atware na tukiuga atiriri thina uria munene ni andu aria uratuma mundu agathii guikara thi au agaetia gati ati ni angwiciragia ndeage tumatunda tutu kamera ndaunduire tumatunda turia ni nguthie natuo na kana wina tumite tungi ndonete hatu akwahanda nguanirio oro rimwe ni kiama gutwarite no ni aririkana ati hari tumite onete hau hindi mwagereire na hau engwe na undu mena ketha ngonye tumite turia thie ngiharaga totaru kuraura kiu ti kiama hayogire miti muthenya ungi umuthi ni muthenya wa gutwara kiama na guthie na ti muthenya wa kunyua ndubia ni ra kiama kiu gikinyanira watu muke mona chai ndukanywe kuu
ukinyie no coke na ume na ndugoke na kingi no rika tukiuga uguo twigire uguo ndukainuke na kingi ati thiumera atiri no anjira no na ndamira tukurugama na mbaũ-inĩ no umera atiri na ni ndauga indo ciakwa itiri agũra ũguo rĩu kiu nĩ kĩngĩ ũracoka nakĩo nĩ methe wa gũtũma matũme kĩao nĩgetha nake agoka rũcinĩ rũrũ rũngĩ nake oke rũcinĩ no tũkũmweterera ini nanyita nĩkĩ gĩtũmaga rwĩmbo rũrũ rũinwo rũcinĩ kĩroko itethambĩte na thuri atatũ arikana guka na nĩ kwenda rute rwĩmbo ndega rwanyita matũmagwo tene mũno athuri atatũ okay nĩ ũgũtũma atatũ no maita maingĩ ũgĩtũma atatũ rĩ nĩ ũndũ mũingĩ maita maingĩ ta gũcokia mũtumia nderagwo atĩ akaingatwo aca angĩtua nĩ gũcokio nĩ gwĩtwo gĩcokio agwetherwo athuri atatũ macoke nake marĩ atatũ difference nĩ kũga mũndũ wa gatatũ akagwĩkĩra ũiguithanio erĩ no marĩkanĩre kaũndũ no atatũ matingĩrĩkanĩra na no amenya hena mũtumia rĩu haha na nĩ nĩ tene na nĩ marĩ kũrĩ kũndũ njĩra ciarĩ mahuti na gĩthaka gĩcokio gĩkĩ gĩtikwenda gũcokio nĩ andũ marĩiguithania gĩkwenda gĩkorwo no ũmwe wa gatatũ ũkiuga ai no tũreka wega kweri agĩenda mũndũ ũkũregana na ũguo nĩkĩrĩ old number getha marĩ manũ andũ atatũ kũiguithanĩria gĩombĩragwo athuri atatũ haya he mũndũ waũria kĩũria iga atĩrĩrĩ kũrĩa we tũrĩ o maũndũ-inĩ megiĩ ũthoni ke tũrĩkie namo mothe kũrĩa we agũranĩte rĩ kana kũrĩa arutĩte mũtumia rĩ arerirwo acio matiendaga maũndũ ma njohi njohi sa no nĩ marenda kwendia mũirĩtu no matirenda njohi na ona korwo nĩ maũndũ macio mũrenda gwĩka ti gũkũ mũgoka na soda gũkũ sa njohi mũrati nocio sa nĩguo tũtikwenda reke ngwĩre kũrigwo na kũmenya ti imwe mũndũ mũrige atĩ ndoĩ na mũndũ ũĩ andũ acio marĩ pĩnji igĩrĩ tofauti mũno ndiũĩ nĩkĩ gĩatũma athure njohi na hinya mũingĩ ũũ na niĩ ndiraria ũguo tondũ nĩ nyuaga ndiraria ũguo tondũ nĩ njũĩ njohi nĩ ya kũhingia gĩtũmi njohi ti ya kũnyuo koguo mũirĩtu witũ nĩ rũracio tũratwara na njohi nĩ pati ya rũracio ũguo akorwo nĩ wendire mũirĩtu rĩ wambe ũnyite ũũ njohi nĩ pati ya rũracio na rũracio rũtiracagio kĩrĩa we ũrenda rũracagio kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ kũrĩ indo iria we ũrenda na nĩ kũrĩ indo iria ciagĩrĩire rĩu rĩ twagĩrĩire gũthiĩ na iria ũrenda kana iria ciagĩrĩire twagĩrĩire gũthiĩ na iria ciagĩrĩire nacio iria ciagĩrĩire rĩ nĩ ũraigua nĩ tũkwaragia nginya ũhoro wa mũirĩtu rero nĩ aitete njohi tondũ nĩ enyuĩrĩire njohi na endio we koguo tũraria ũhoro wa njohi nĩ pati ya indo iria irendeka ũgũrani-inĩ ũrĩa na njohi ĩkĩraga mũkonde ndeto ici na tondũ njohi yathũrwo na hinya ũũ rĩ njohi nĩ ĩrĩ indo inya irĩ kĩrathimo kĩnene mũno ĩtanekĩrwo gĩa gatano gĩtagwo mata twaragia ũhoro wa maĩ kĩrathimo kĩa rũĩ na nĩ kĩingĩ ona no nĩmo nĩ gũkĩninũkia rĩu tũkaria ũhoro wa kĩgwa kĩrathimo kĩa marũngo na nĩ kĩingĩ na kĩrĩra kĩingĩ mũno no tũrĩaria rĩrĩa tũrĩkinya irathimo-inĩ iria tũkaria ũhoro wa kĩratina kĩwanja kĩu nĩkĩo gĩtendagwo na nĩ itunda na nĩ kĩiguithania kĩa indo ici ingĩ na kĩratina gĩkĩ rĩ kĩaragia ũhoro wa ũtũũro mũraya kĩaragia ũhoro wa ũnyitani wa ihinda inene kĩaragia ũhoro wa woni wa ciana ciana ũkarongoreria arĩa matoĩ nĩkĩ kĩratũma kĩratina gĩkĩrwo ho nĩ mateme gatagatĩ mone gĩkuma mbegũ ngũnia njigana kiuma mbegũ nyingĩ mũno icio irongoragĩrio nĩ ciana ciaku kĩratina gĩikaraga mĩaka magana maingĩ na mĩaka magana maingĩ nĩyo ĩrarongoririo mwarĩ waku atũre mĩaka magana na tondũ tũratwara tũrongorerio ũguo rĩ tũrarongoreria marotũra manyitaine marona ciana maroaga gũkua na ihenya maroaga kũringwo nĩ ngari maroaga gũthecwo na tũhiũ nĩ anake marotũra nginya makaigania thĩ ũguo nĩguo tũrauga na mũratina ũrĩa na ndũrerwo nyue ũrerwo kundwo ũtuo ĩyo ĩngĩ igane no nĩ yaregwo rĩu ithuĩ tũgĩka ũguo tũkũgũrana na kĩu ũrakĩenda we no irathimo icio ciothe wehereria haha rĩ nĩ wega imenywo atĩ wagiria indo itauma ciaku indo ici ciuma cia mũhĩrĩga na nyũmba no we tondũ nĩwe mwene mũirĩtu na
ukire hale mbere biũ nĩ wotongoragia ũhoro ũyũ ngĩrĩ rĩu nĩkĩo gĩatũma ũkĩrege no aya ngĩrĩ nĩ makũmĩetereire na aya ngĩrĩ nĩo mauma na kĩrathimo kĩa mwana waku ndiũ nĩ werire mũndũ atĩ tondũ nĩ waciarire mwana no ũyũ ũrĩ kĩrathimo aca mwana no wa nyũmba na mũhĩrĩga nĩ ũrĩ kĩrathimo kĩaguo we ũtarĩ na nĩ wagiria maheane rĩu tondũ nĩ wagiria maheane rĩ kĩrathimo kĩu gĩgũthiĩ kũ ithuĩ na ũgĩ witũ nĩgetha twehererie mwana ũyũ witũ tũrahikia tondũ ũmenye nĩ agũtumia thutha ndirũ ici cia kwaga irathimo ici ithuĩ na ũgĩ witũ rĩ tũkuaga tũkaiga ngari nĩgetha we waingĩra kũrĩa we ũreka marĩa ũreka nĩ tũĩ thonda nĩ ũrenda we no njohi ndiuma yaku no tũtikuma kũu nayo itũũra rĩu andũ arĩa tũkũhe makũnyua magathugume kũrĩa tũkwenda magathugume tondũ itũũra rĩu rĩothe rĩrĩa rĩramũhĩrĩga rĩngĩ ũmwe na hiti iria ciarĩire andũ na ikĩmamĩa itũũra rĩu rĩ itiamamĩire o kwanyu na andũ acio nĩo metereire njohi ĩno na nĩ andũ mekũu kũngĩ koguo acio tũkũnengera mathi nayo kũu ũrona kwa ndĩimba ũkiuga kũu ti gwaku rĩ kũu no egũkinya kũrĩa arĩa makwendaga makinya tondũ kũu nĩkuo hiti cia mateaga kũu ũrauga ti gwaku rĩ na no egũkinya koguo ithuĩ tũkwaga kũhũmania nawe tondũ tũtirenda ngarari nawe no nĩ tũgũkweta rĩu nĩ njĩrĩgĩte gũkua handũ ĩkarehe mbara mũno kwanja ragwetire ngĩenda kũingatwo na ndiuga atĩ namo kĩririkana no twende gũgĩũka nayo ĩyo nĩ ndũ ũrauga gũkũ no ndiye yarĩ o ngari yarĩ o ngari nĩ mũgũkĩhingũra ngari yakwa mũrore nĩ gũgĩkwo tari inspection na andũ kũrĩ andũ angĩ makoragwo mahana manyoteire na nĩo metagwo ahoi ahoi rĩ maikaire kũrĩa hĩrĩrĩ ĩmeteire mũrĩkanie kũrĩa nĩ mwe ngari ĩrĩa ndĩreaga kĩndũ twamaneagĩra kũrĩa nja magathi na ũkona maingĩra gũkũ na kũu mũgũnda ũcio rĩ warĩ ũmwe wothe ithe wao warĩ ũmwe othe no yaingĩra kũrĩa rĩ yagĩkinya ĩgũkora no yakinya koguo ithuĩ tũkwaga gũkarania nawe tondũ nĩ twĩ thonda ndĩngĩka ũguo ũroiga thonda no ũmĩende mũno no thonda ndĩngĩka ũguo ũroiga tondũ indo icio inya ndatara rĩ ciongagĩrĩrwo mata ikahingia indo ithano ta ngemi ciahingia indo ithano ta ngemi rĩ ikatihera mũndũ tũkauga twagũtihera kĩrumbe kĩa ndihũ ĩno na gĩkũyũ kiugaga marĩ mbura matiũraga ndihũ ici irotũra imũrurĩirie na mũtikanomagarĩrwo nĩ mũtũrĩre wanyu rĩu ũguo noguo mũndũ araremwo nĩ kuuga rĩu ona nĩ akĩrege no kuwe ithuĩ tũkuuga na kĩu kĩngĩ ũroiga no ũmenye thonda hatie kĩndũ ũreka ingĩkũria thonda kana nĩ ĩrĩ ũtũũro mũraya ndũngĩmenya ingĩkũria thonda kana nĩ ĩrĩ kĩgwa ndũngĩmenya ingĩkũria thonda kana nĩ ĩrĩ kĩratina kĩa ũtũũro mũraya ndũngĩmenya no nĩ ũrona atĩ tofauti ya thonda na mũratina nĩ kĩndũ kĩmwe ndironi kwarĩrĩria mũratina niĩ ona ndiuaga nguda wa kũrathima no tondũ nĩ njũĩ nĩ ndũ ĩyo niĩ nĩ njugaga gukaugaga atĩrĩrĩ nĩguo njiguaga niĩ ndiamũkorire ahurũkĩte mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru atĩ ugaga gwakwa gũtikanage kũrehwo ona angĩkorwo nĩ gĩciko kĩmwe ngwĩciria gĩciko nĩ ta kuuga atĩ atarĩu ona nĩ kaberehwo na gĩciko no ndikanage kũrehwo ha ngakenio mũno nĩ kaũndũ kau tondũ ũcio nĩ mũndũ ũtaũkĩtwo atĩ we ndarenda no gĩciko no gĩkundwo nĩ mũndũ wĩna mata na marathime kaũndũ kau andũ aingĩ andũ maratagarũrwo reke ngwĩre twĩtwaraga mwena mwega tũgĩciria no tũretwara mũru ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wona mũndũ akaruta maũndũ marĩa mangĩ mothe no agatigĩrĩra ĩyo tondũ atĩ ndaramĩenda no ũguo arega gwake no akona ĩyo ĩnyuĩtwo nĩ andũ magaragarage ĩnyuĩtwo na nĩ aregire gũtwarĩra arĩa no rĩu gwake mĩrebi ĩkomaga gwake kĩroko na nĩwe ũtongoragia andũ akĩmeraga ũrĩa nyamũ ĩyo ĩtarĩ njega no gwake nĩ aremetwo nĩ gũtarake tondũ ti ũtari ũrarema nĩ tondũ nĩ gũikĩrio maikĩirio ĩrĩa ũtatwarire rĩu nĩo maikĩirio magakĩmenywa ũmwe akanyua na nĩwe kamũraga ũyũ na nĩ waku na we nĩwe waregire gũtwara no ũyũ akũnyua kamũraga ũyũ ũngĩ akũnyua nake anyua ndainũkaga atemũka ũguo rũciaro rwake nĩ rwaga o tondũ nĩ giririo we rũciaro nĩ rwaga ũyũ nake anyua oragwo nĩyo ũyũ ũngĩ nake anga ona nĩ orire mũciĩ nĩwe watũragĩra andũ buroti tũkũ hau atĩ araraga hau ũguo gĩkari nĩ kĩrĩho gĩkũrũ gĩkari gĩkũrũ gĩkarire gũthũka nyingĩ cigagwo mĩng'etho ta icio mũkarane harĩ ikorwo hau ciathũkire itari ici cio na itarĩ kĩna nĩ mũndũ ũkomaga hau aumire kwao tondũ njohi ti ndwarĩ na harĩa rĩu aikaraga hau mũkarara
anyua kaingira giki agakomalete nyumba na ni angeithukire o tondu imurutire kwa o tondu uregire gutwara ukurerete mwana wega muno athoma wega muno no wathie kurewetio njohi wauga ni ndigitwara njohi na wega ruragwo ukanengerwo ukamenywo ukanyotoka waga uguo ukayuriririo mwiri waku cukari muingi muno riu we uguturio ni cukari uhurireirio mwiri ukayura ati ndaigua kinyo chai yao kio ati teste o ciage cukari ciekaga atia cukari ucio ni ugaruragwo tondu ukiuria na cukari icio ikwendekaga ni andu aria no wikirwo cio tule nacio na ndinauga mundu ina murimu wa cukari ati ni njohi atatwarite aca no ndauga ni huthagirwo gwika ngero teo na ikarega kuigua ndawa iri ruri na ruthiomi rwa ukuonia hera ndigiririe handu no ndirauga 100% ati nikio o hanini tukirira ni kiaga kiu M-Kopa nä å tungata wa kuma kå gwa Safaricom na nä å tungata mwega må no tondå andå aingä nä makoragwo ndå rä na mbeca cia gå korwo å kä gå ra thimå cash no ti kuga atä ndåbatiä gå korwo wä na thimå ya gwä ka maå ndå marä a wendaga gwä ka maå ndå ma å ria waku wa kawaida maå ndå macio matikå rå gama koguo thiaga å koyaga thimå å karä haga ihinda rä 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 agä rä ire å karä haga o kahora no rä u hena må nyaka å ngä hĩndĩ ĩrĩa we wĩna thimũ ya M-Kopa na nĩ ũrarĩha thimũ ĩno ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire ũtegũtĩrĩria we nĩ ũraqualify gũgĩkorwo atĩ no ũkorwo ũkĩnengerwo ngombo mbeca cia gwĩka maũndũ maku ta maũndũ ma wongereri wa stock kana hihi ci mbeca ũgĩkorwo ũkĩrũmbũiya nacio to emergencies ici nĩ mbeca ũranengererio instantly bata we nĩ ũkorwo ũkĩrĩhĩra thimũ ĩyo yaku ya M-Kopa no mĩrĩhĩre uteguterereria ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire ugakorwo ũkĩrĩhĩra thimũ yaku tareke tucoke na tũrĩ o ndeto-inĩ ĩno ya ngwĩciria ona ũmũthĩ ciũria ciothe cikuma ũhoro-inĩ ũyũ wa maũndũ maya ma mogũrani he mũndũ ũnyandĩkire message anyandĩkire rũciinĩ rwa tene no nĩ ndĩraririkana ũrĩa gũthiaga ndirĩ na kĩũria kĩu directly no ekugĩte atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ ekugĩte we nĩ arĩ na mũtumia no ndaratwarĩte onakĩ na mwarĩ wake nĩ agĩgimarire koguo mwarĩ wake nĩ agĩũka nĩ aracĩrio no we nĩ oĩ tondũ ndũgĩtwarĩte indo kwa nyina wa mwana rĩ gĩkĩ waracĩrio ndũngĩhutia nĩ woe ciothe ũgĩtware kuria nyina wake burutete no ahurira mutumia uria nyina tumwitatia mother-in-law riu nyina wa mutumia wake ri aikimwira ndirenda guka gukihana of course rijona ni marakĩmenya mwana uyu ni akireherwo ri mutumia ucio amwirire ti muhiku anamwirire nĩ ndikwenda ũka na andũ aingĩ ũka na mũndũ ũmwe koguo mwanake ũyũ kana hi mũthuri agĩkĩoya ithe mũnini no magĩkinya mũciĩ ũrĩa rĩ makorire mũtumia na mũriũ wake mũkũrũ na rĩu na ciana ciũngĩ ciao rĩu hau ũguo maikarĩtio hau akorwo nĩ famĩlĩ ya andũ atano maikarĩte marĩ o atano andũ a mũtumia ũyũ na mũriũ ũyũ wake mũkũrũ rĩ nĩ wakĩmeraga nĩ muoka ekĩrehe indo mũriũ rĩho mũraihu mũno wĩna icoka he indo abai mũkĩmenye mũciĩ ngũmũhũra baĩni o mũriũ ũyũ athitanga yo ici o mũriũ ũyũ rĩu ũyũ rĩ we nĩ ahengĩkire na rĩu atĩrĩrĩ haha rĩ hero nacio kana nĩ kũborwo ndaborwo ũguo nĩ harĩa ndaborwo ndĩtwarĩte reke nĩtũgũka hau o tũthanda ndagĩka ĩmwe angĩkorwo wĩ bundi na contractor na wĩna nyũmba kũrĩa mwena wa thĩ kana kũrĩa Rũirũ matũra macio mothe kũrorera date yaku mweri 27 nĩ mũthenya wa Thursday kiumia tũkĩte kambuni ya East African Cables nĩ maroka nĩgetha makorwo makĩaranĩria hamwe nawe ona ithuĩ tũgagĩkorwo twĩ live kuma mwena ũrĩa wa Kamakis na ũririkane kambuni ĩno ya East African Cables nĩ athondeki njorua agĩkĩro kĩa igũrũ andũ matĩkĩte tondũ mathondekete waya nginyanĩru na njithĩrano kuma mwaka wa 1965 na ũririkane waya to waya nĩ kũrĩ andũ actually mũndũ ndathiĩte gwake na nĩ ekĩrĩte waya na ngwĩciria ndekĩte waya njega ekĩra cia thitima ekĩra mbirikari nyũmba ĩkaruruma karĩa ibati akĩrĩ wahutagia rũthingo kaigua rwĩ rũhiũ anga nĩ ihĩire na kũu cikanyitana nyũmba anga ndiũĩ nĩ atĩa gwathiaga ũkahutia rũthingo ha plasta-inĩ ũkaigua nĩ hayu ngĩmwĩra nginya nyamũ ici nĩ gũcina nyũmba ona mwake ũcio nĩ ũthigaga waya ukona yahĩa kerũtania nĩguo arabu ũndũ ũngĩ gwĩkaga nĩ wona wires nyũmba-inĩ ya ihiga cigeragio mĩbaibũ-inĩ ya plastic mĩbaibũ ĩyo waya ĩyo ĩthiaga ĩkahiũha
igacina mivaivu yo koguo no kiuga ati ni ukuruta waya icio ati wike wiring ringi ndungihota no wenjire ringi tondu ni gicinire nginya muvaivu ni undu wa kuhuthira waya itagereire na ringi nyumba ni ya mamilioni maingi ma mbeca nona gacaga gwithamba hendi ona gagutatagira kahiuhire gatweka ugethamba na plastic ndigetigirite muno huthira waya cia kuhokeka kuma gwa kambuni ino ya East African Cables waya ciao ni waya cietikirikite na ino ni kambuni ndoiga muthingi-ini wa bururi wa Kenya ona nyumba ya guteka ta nyumba yake ya ICC waya iri huthikite ni cia kambuni ino ya East African Cables. Haya o thutha ndagika imwe tucokie kiuria giki nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 43 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Majarin. Onja Majarin nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake o nginyagia keki-inĩ. Ĩrigũkaga wega na nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Majarin nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Majarin. Onja Majarin, it's better than butter. Onja Majarin, your family's everyday flavor, a quality product from Pwani Oil. Haya tucokererie na ona tutambite gucokereria reke njethe mundu witagwo Casper anjire kuria mari andu ni ngeitume na kuu barabara-ini magika maundu haya ke demwethe anyway ndiramwethe tugithia na be na kwaraniria no wirera-ini warie maundu magereru we mwega nĩ njũĩ no muga magarire na mũrathi mũkĩhunjagia ndeto ĩno ya kuma kwa Unclaimed Financial Assets Authority. Tũmĩhunjĩtie mũno. Yes. Na mũndũ tiguo ndĩrakĩrĩkĩrio no mũndũ twĩ mwena wa Gĩthũrai. Tũthiĩ kũrĩa twambia mwĩhoko tũke Gĩthũrai tũthiĩ harĩa OJ. No tũrĩthiĩ mwena wa Tatu City no tũrĩthiĩ kũrĩa Makongeni Landless tũrĩkĩrie Thika Town. Okay. Yes, tũkĩrĩa andũ magakiumĩra mũthenya wa Monday. Magĩclear makĩgĩra indo ciao tondũ ciĩho. The lost and found cash. Mũthenya wa Jumatatũ kuma Monday na ũrĩa ũtakahota gũkahana dial *361#. Okay. Nĩgũkorwo akĩamũkĩra motungata macio mothe. Niĩ ndagĩkĩra nĩ kũigua no mũrathiĩ na mbere mwago hana atĩa wa mũgithi ũcio wagĩrĩte mũno makena mũno na nĩ maranyita ndete makaiga nĩ hĩndĩ rĩu megũkĩra indo ciao koguo gwĩcaga guothe. Okay. Othe na ũgeithia andũ kũrĩa gwitũ Gĩkũyũ. Thengio korwo ina mahinda mega. Asante sana. Haya ake tucokererie studio na rikana Safaricom no marathi na bena ukogweri wa miaka 25 na magikogwira mena kitahitano gikiretwo Shangwe at 25 wata gukorwo wi umwe wa aria megwikora makihota na iheo nyingi bata ni wikare wi connected na Safaricom bado uzuhuthire lipa na M-Pesa lipa na pochi buy goods ona kana utungata wa kuriha na pay bill maundu macio mothe nimo marakwe points iragwikira thiini wa Shangwe at 25. Haya uyu muthuri ni aracitie kana ndaracitie na muthuri ugitwo Kigoci wa imeri ageithike ndola kingira ngwaithi ndageithika muthuri. Haya riu ri wanjira ati mundu augi mundu endiri tareke ticoka hanu wa muthikiria wa igira ori ati mwanake ndagurite muthuri ndahike ndaraciirie nyina. Yes. Kuba mwale nake nioka nĩ arenda kũrehe indo ciamũkĩrwo atĩ nĩgetha ikĩrio itwarwo kũrĩa nake ahũra thimũ auga atĩrĩ na nĩ ngoka kũrehe kĩndũ tondũ ndikĩrenda kĩrehe erwo ndũgokera mũndũ athiĩ wiki akora mũndũ kũrĩa akora mũthuri mũrũwe wa mũtumia ũrĩa nethire na ithe mũnini na ithe mũnyinyi no athiĩ akora mũthuri mũrũ wa nyina na mũka kũrĩa akũnjĩte chati mũndũ mũraihu mũno agaikara thĩ harĩa mena nyina riu nio maramwira atire kina nĩ ngũkũra faini nĩ ngwĩka thikĩrĩria kwĩhitie no igwe indo ici ciagayanio hamwe kwĩhiti ciathire kũhĩta nĩguo ndaigua ta meka hiti ciathiĩ kũhĩta ikĩrĩkanĩra tũkagayane thwari ĩno kwa hiti ĩmwe handũ ha tũikare bara tũtunywo nĩ mũrũthi makinya kũrĩa hiti kũrĩa gwakinyirwo augire atĩrĩ magũrũ merĩ ma thutha nĩ ma mwene mũciĩ ũyũ na thwariganio nĩ ĩmwe na moko ma mbere merĩ na mamutimia mwene mũciĩ ũrĩkũ na hitiringĩire aikũrĩte maitho itigũgĩte magayane gũkĩrwo naguo mũtwe
na matharigo na mamwaki wa mwaki kundu guku indo icio ciothe irathie kuri itohitio iria no hitio ino muni wangu indo igatarataro hiti cianjirie kunegena tu indo twatigara tumara tondu riu indo igairwo igituikaga no cia hiti hiti akuine tacio igukiumaga ritinya maitwareku kwa hiti iria riu handira kuga atiriri ruracio rutikorwo rwa mundu mweta hiti iyo ati uinukie muge ati ndirenda murio wakwa etia gike uguo tiguo ruracio ri ni nduhi andu mangienda raini kaundu kau ruracio ni nduhi ya irathimo cia muiretu urahika na nduhi ya irathimo ndingianwo ni mundu uyu umwe murwe mario na nyina hau hari kindu kiraga indo ni matwara no irathimo ira ikwendagwo ni ciaga koguo ni indo matwarite itari irathimo na ingeti nginyu tondu na itina kinya tondu cia andu amwe tariu gaturania haha atiriri mbere mwanake onake uhurire thimu auga ni arathie kuria no ahitirie ona magigacoka guthio na ithe munyinyi riria muiretu wao okire arehe indo ri mambe memenyerere muno matikae gukorwo maciheire ritwa tondu ikugia kiagararu ikinya ria mbere kiasu itina kiheo ritwa macioire mauga ni tukumuigira indo cianyu na tutimuiretu ria kirehe itigoke ciitwo ni kinana cingiheo ritwa kuria ona mucoke mukirie mutware kuria kwa maituguo no igeire kiagararu tondu mugicietire mburi na kwa maituguo tijete mburi uguo ngikono nginya cioyo na itikaheo ritwa ciero indo cianyu ni twaciona ni turaiguite mauga ni muroka no tutiramenyaga muoka gwika atia na mundu uria witu ututeithagia gwita indo ici maritwa ndari giikaro giki ni anyitirwo ni thabari koguo mugucietiga mugoka thutha wa matuko matatu akorwo acoka nigetha atuteithie gucieta maritwa na igwa ni wehitha handu nigetha itikaheo ritwa itikare kiagararu tugithondeke hihi niguo haguthiete na aria mareka uguo maririkane gwikaga uguo kwihitha kwa gucieta ritwa tume au tuge atiriri niguo magika riu ni matwara ningi mwena uria mamba mahura thimu itoi kuhuragwo niki gutire thimu ikubatie ukoeke huru andu makubatie matume muiretu uyu wao amere baba witu kuria ici ciarabe gukwa hikite baba witu na ajirete ni magoka mena muthuri ungi na le marajirete ni makenda gugukora na muthuri no anga mauga indo magatwara kugo mutumia ule wakuria ndari ho kuga atiriri mutigoke yes ona angiuga uguo ri mutire na thina tondu na indo iria muigete kuria itingi muria tondu tiruracio ni indo niguo kamuira okire toro ciari ri riu muri na time ya gwikora wothe mukwenda to indo iria itingi muria ni indo tiruracio ndihetwo ritwa nake ona aje kuga mutigoke na andu kuguo chance ciake cia kuga mutigoke na andu ni nini muno tondu mauga twire muthu baba muji baba ici ciara na baba onge majite ni magoka na maranjira ngwire gakorwo na muthuri hari kaundu marenda gugoka kuria ndauga gukurehe indo gugoka kuria riu mutimia ona ndangihota kurega tondu ero ni guka kuria mungigithie mukore niwe mutimia uria mena murio ri muria yatiriri ni ndaugite no nyende ngukore wina muthuri hakuhi werwo gutire ri no gucoka ni arietha muthuri urie ni arietha ni ariuga riri arietha no gucoka mutwe muma icera ni mukwendete muthuri uria mwaga ona mutikauge muma naki tondu kundu guku tiruracio mukurehage mukugite turenda guka tuone muthuri uguo ruracio rurehagira thina kugaruruka na indo atiriri tondu hari mundu kuga ati ni macoka na indo na iticokaga angikorwo ni mukurongoreirie twathie kuracia na mukera ndole ntugoka ndu wa ruracio no mungithio mukirite ro ndo ta riu no muhitukira na na thogu na muguthia icera mwena ungi muone mwina indo muhuko muigire muneane ahindi ni mugukirongoreirie mwathie ruracio na ni ciane indo ciarongoreirio ni guigiaga bara nongorio ni othini nongorio ni obara no indo na irio muhuko ri ni guthi mwathie na ni mukwendaga muthuri wa mbere ni muramenya wona mwanengera mutimia indo ici ni kura ciora kora nago no kora ikora na ninge mukaruta kugo uyu roria kana ni arutete ri indo ici cia una kwaja gutie mutimia ungiura miti ako mutimia ucio waikaite hau eraga murio wetoya na wene mburi cia mirongo oya cioyo indo icio ciunirwo miti ni atumia ucio thoni nduri na kurio ri ciro wothe ukagia rugwata riria ukagia thuri kugo ni hari giikaro andu aya marabatara guikara na thuri akuria mamethe maikare thi nigetha thuri macenjia kanwa karia moige atiriri ni kuri hindi ndokire guku
ngĩrwo nĩ mũriũ wakwa tondũ ndarĩ thabarĩ atĩ indo nĩ harĩ indo irakinyire gũkũ ngwendaga gũkwĩra indo icio nĩ irakinyire no igua athuri nĩ ma own indo rĩu rĩu nĩ hĩndĩ ũthoni wa njia rĩu harĩa hagokĩra athuri mauge haĩ kĩndũ gĩakinyire gũkũ rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ gĩkaũnwo no gĩtakũgwetetwo nĩ athuri arĩa gĩkũgwetagwo no mũriũ ũyũ na nyina rĩ hatirĩ ũthoni mũrathiĩ na mbere naguo na harĩa no ũrĩ marehera thĩna na gũkũ gatagatĩ nĩ saba nĩ maronania ta ũndũ meka no ũthoni ũyũ no ũrĩ thingitha ndũkindĩrĩtwo ta gĩtuge wega ũkindĩrĩke wega ũrũgame ũthoni ũcio no ũrĩ thingitha koguo ingĩenda ũyũ wagĩkire maya eke ũguo ndakanoge ũthoni makinya wĩragwo ũthoni ndũgũ nĩ makinya mana na njoherera nĩoe athuri na mahũre thimũ kũrĩa mauge nĩ makenda gũka makore mũthuri kana athuri nĩgetha makinya kũrĩa rĩ kĩrĩa kĩhĩtanu kĩrũngwo na mũtumia ũrĩa nake tondũ ndaigua tataragwo atĩ tataragĩrio rĩ nĩarĩrio nĩ athuri arĩa me kũrĩa tondũ njũĩ nĩ marakĩnjigua mamwĩre twakinya kwaria ndeto cia ũgũrani rĩ mũtumia ndagwetaga ndeto cia mbũri na ndamũkagĩra mbũri na mũtumia nĩ kũhorera horeraga athuri makendia no indo no ũgũtigĩrwo no ũreke woerwo ũtige kwaria ndathire Gatanga ngiunĩrwo mĩtĩ nĩ mũtumia ngĩhungũririo kĩbuku kĩrĩa kĩnene mũno kĩiganaga renja mũtumia akĩhumbũrĩra akĩnjĩra agekĩra macicio rĩu ndarona wega ekĩra ũguo akanjĩra ona ĩno nĩyo ngũkwĩraga mbũri ya mbere tũrutaga kĩna gũkũ ngĩmũria nĩ niĩ ũrera ngĩmũria nĩ niĩ ũrera ngwĩciara kwĩraga arĩa kĩnjei nĩwe ngwĩraga atĩ gũkũ mbũri citũ ciambagĩrĩra no ndĩreciria niĩ ndũngĩnjĩra mbũri ngũrehere tũgwĩka ũguo angĩkorwo mũciĩ ũndũ rĩ athuri niĩ nĩ ngũthiĩ rĩrĩa kũrĩgĩa athuri nĩ mũrĩ ndũmanĩra tondũ ndingĩhota kwaria na atumia ũhoro wĩgiĩ rũracio rwa mbũri na ndĩralega niĩ ti atumia athũire no wona twaria na atumia rĩ ũthoni ũyũ tũrarĩrĩria no ũgũcoka ũkue bata wa gũgĩka ũguo kiuma ũrĩkũ tondũ mũtumia ũno ũthoni ũno ũrĩkua mũirĩtu witũ no arĩcoka gwitũ na tũtirĩ bata wa kwenja irima iriku gũkĩra rĩrĩa riũmahora kaba tũngĩrĩtigire rĩikare o rĩmwe handũ ha kũrikarikia rĩu rĩrĩa twathiĩ twakorwo ũthoni ũrĩa twambia kwaria na mũtumia ũrĩa na mũriũ wake rĩ nĩ irima rĩrĩa tũrarikarikia na njiara ici no irĩũra o tũgĩciendaga mũno no irĩcoka ũthoni wacio no marĩtigana na matigana kwanja kaingatwo na ciana ithatũ ningĩ oka gũkũ mũciĩ agoka ekĩrĩtwo ũthũ mũingĩ mũno ngũmi citũ no ikamũigĩrĩra imwe kĩrĩ ũthũ mũingĩ mũno onoka twage kũiguana ningĩ niĩ mũciari wake ningĩ mware wakwa acoka gwakwa tũtikaiguana tondũ agũka nĩ ũndũ wa hana mbere yahĩtanire rĩu agũka oke na mũtindo ũngĩ wa kwene rĩu ũkĩona tũtiraiguana tita wakwene ndaciarĩte rĩu tũremanwo biũ nĩkĩ gĩatũma na ndiĩ kana rwa noti mũtumia kana mũirĩtu arĩ kuma kũrĩa ahikĩte okaga na ngoma ingĩ kĩongo gĩake ona ndahotaga gũikarania na arĩa akora tabotigani nini hihi injini yaku nĩ ĩharĩirie gũthiĩ masafa marefu he injini yaku ũbacĩrĩri ũrĩa ĩbataire na Rubia engine oil kuma gwa Total Energies Rubia ĩigaga injini yaku ĩrĩ theru ĩrĩ na hinya na mayota ma ngari njerũ o mũthenya na rĩu no ũkorwo ũgĩtugwo thĩinĩ wa promotion ya Rubia beba offer wagũra rita ithano cia Rubia ũkaheo rita ĩmwe free kũmenya maingĩ ũrĩa ũngĩiga injini yaku ĩrĩ na hinya ũkĩhũthĩra Rubia kuma gwa Total Energies ikara haha mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ haya rĩngĩ na ihenya we wĩna thimũ yaku ya M-Kopa ũririkane gũkorwo ũkĩrĩha thimũ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire weka ũguo nĩ ũra-qualify gũgĩkorwo ũkĩheo ngombo cia gwĩka maũndũ maingĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ na thimũ ya M-Kopa ũririkane ũrĩ na makĩria ma thimũ amu wĩna ũhoti wa gũkĩamũkĩra ngombo ici nĩ mbeca kana digital cash na nĩ kũrĩha tu ũrarĩha thimũ yaku na ũguo we ũgakorwo nĩ ũrĩ na kaũndũ ga maũndũ ma ũkinyanĩria maku maũndũ maku personal kana ma biacara matirarũgama no rĩu ningĩ he kaũndũ kangĩ gaka kega ga gũkorwo atĩ wahota gũkorwo ũkĩnengererio mbeca ũcio nĩ ũndũ wa mbere wa kerĩ hũthĩra kĩmbo iria ciagĩrĩire nĩguo twauga kĩmbo cia kwĩhokeka kĩmbo itegũkũrehera hathara cia kuma kambuni ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra ũyũ kuma mwaka wa 1965 kambuni ĩtagwo East African Cables na nĩ ndakwĩra mũikari wa Thika tũgagĩkorwo twĩ kũrĩa mwena ũcio na actually timu itũ ya Arauka kwĩga ngarama yakwa Thika ithuĩ tũgakorwo Kamakis koguo nĩ mũthenya ũcio CTA twĩ amwe elitaida ũrĩa andĩkĩtwo tarorau wĩsawa mwenjerere ndigĩcũngĩiga tigawanindĩkara kũgũrũ nĩ wauaga ngũrie ta ndĩkuo
Aya, mathaa maitu mathaa nĩ mathira no ririkane Safaricom na mathina bena ũkũngũĩri wa mĩaka 25 magĩkũngũĩra nĩ marenda onawe ũkorwo ũkĩgunĩka na nĩkĩo mena Shagwe at 25 we watokorwo wĩ ũmwe wa millionaires 25 arĩa mena ũhoti wa gũikorwo makĩhotana he kũndũ kugaga na ndĩrenda gũkarĩkia na nĩko tũkũrĩkia na kono he kĩũria ngũtiga ndoria atĩ mũirĩtu acokete na gũkũ okaga ahana ta ena mbũgĩ maita maingĩ no la ũthoni ũyũ wabangwo ũru wabangwo nĩ andũ aya maũbanga wario nĩ atumia macira marĩkanĩra ihenya rĩu rĩateng'erwo rĩ no gũthia hike no agĩcoka nĩgetha rĩu oke na ithuĩ tũrĩhio tondũ no nginya kĩondo gitũ gĩkĩrwo na kĩiyũrĩrĩrio rĩ ĩgĩthukwo nĩ maitha maitũ kana ngomi citũ no nginya ciũrie wega agĩcoka acokaga na ciana na ũgũrũki mũingĩ mũno kĩongo gĩake na mũkahĩtania mũno ona rĩu maita maingĩ no athiraga ikare mũng'etho tondũ nginya gũkũ ndwendaga ona nginya wambagia kwa kũmwĩhoka atĩ nĩ ũreciria nĩ akũkũia tondũ okire na maũndũ atatũire na mwake hika tondũ no nginya rĩu nawe ũherithĩke na agũcoka na mwana na akũnyarire nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ harĩ handũ mwahĩtithia harĩ ũguo mbere-inĩ wega gũthondeka mbere haya o rĩngĩ thimũ yaku ya M-Kopa nĩ thimũ njega tondũ nĩ nagũteithĩrĩria gwĩka maũndũ maku no nĩ wega ũkĩmĩrĩhĩre ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na kũrĩha ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire wahota gũkorwo ũkĩheo ngombo na ngombo ici cia gũteithĩrĩria gwĩka tũmaũndũ twaku tũrĩa wendaga gwĩka no korwo nĩ ngombo ũngĩkĩongerera nayo stoko eke tũkinyie hau mathaa nĩho maratwĩtĩkĩria no kiumia gĩũkĩte he mũndũ ũnjũrĩtie kĩũria na kĩũria gĩkĩ hihi no ndige ndahutia o hanini tu ũyũ nĩ mũirĩtu nĩ ahikĩte na agakĩhiko wega ithe wa mũirĩtu akĩmwĩra niĩ nĩ ndakũhe mũgũnda harĩa ithe ahe mũirĩtu ahe mwarĩ wake ahe mwarĩ wake rĩ nake mũthuri ũyũ mũhikĩtie rĩ akĩmwĩra baba wanyu nĩ akũhe mũgũnda bas ona tũtigũkombora rĩngĩ tũgũthiĩ gwaka hau kwanja nĩ haraganu hega mũno kwanja handũ hega mũno mũthuri ũcio karĩ mwega atĩa nĩ mwega nĩ mũthũngũ nĩ mwega nĩ angenia na nĩ ndio kĩhĩ gĩake ndio kĩhĩ gĩake na nĩ atuĩka wega nĩ atuĩka wega tũthi twake nĩ aka ũthoni either we nĩ aka kana nĩ akĩra ihĩ ciake thiĩ mwake kũrĩa maitũgu aheirwo nĩ ithe kũrĩa gukagu atũheire ithi to ũthoni agĩaka ũndũ ũcio ũngĩikara atĩa no mene makũhetwo nĩ mekũhetwo na nĩ maka rĩu nĩkuo maraikara kaĩ marakĩheagwo meke atĩa nĩguo ndĩrenda ũgagĩtũtarĩrie gwaka ũthoni na njiguaga ũthoni ndũrangarangagwo rĩ gũkũ no ũndũ ũmwe na kũrangaranga kana nĩ atĩa kĩu nĩ kĩũria tũgacokia nĩ gwaka kana nĩ kũgaya aya tũgacokia kĩũria kĩngĩ tũgacokia no kana tũtiga gũkĩũria no kana njũrie na ihenya nĩ mũtumia nĩ ahika no ahika na ciana no ciana ici ahika nacio tondũ nĩ oimire kũrĩa kũngĩ ciana ici iroiganie gũkũ wahika we mami we nĩwe wahika gũkũ nĩ kwa we nĩwe wahika niĩ njũĩ o baba ũrĩa niĩ njũĩ kũrĩa ona mũtikananjĩre ngatua ũyũ wa kũhikia ni kwanja rukageria kujira kathuri kanyo nake na nderugire haha kwanja kaina nderugire alika ukona nderugire tatu ya githiki no choke ujire ndwe mundu ina nderugire kwanja kana ndui hana cia thenge nabotige hanini tu Jamii piwa moya pishori rice niguo mucere uria wihotanĩire na waruo urekanagia kamwe naguo mutarariko ni mwega muno niguo mucere uria wendetwo muno ni Top Moms na riu ndeto njega haha thogora wa Jamii pishori rice uhoretwo ithano na njira nene thĩinĩ wa Naivas supermarket ciothe aria muhuko wa kilo 5 ukenderio ciringi 999 only kuma harĩ 1,450 ukahonokia ciringi 450 ukienda kugura Jamii pishori rice na wholesale hura thimu ĩno 0700 081 115 Jamii pure moya pishori my chest. Kaluma iko. Kiuno yangu leo. Kaluma iko. Maze na umwa vibaya. Kaluma iko. Angalia tu. Kaluma iko kila mahali. Kwa kiondo ya shosh iko. Kwa dispensary ya shule iko. Hapo juu ya fridge iko. Hata kwa toolbox ya fundi iko. Kaluma iko na imeishi kuwa. Sijui tulikubaliana lini, lakini Wakenya wote tunaelewa Kaluma ni ishara ya utulivu. Tunajivunia miaka 100 ya kuleta nafuu. Maumivu yakizidi, muone daktari. Haya, kitukinyie hau na thegeno doa kwa
hamwe na ithuĩ na ũririkane ũtungata wa insurance ndũgũkũritũhĩra rĩngĩ kwĩna KCB Bank Assurance maũndũ raithi kĩũndũ kĩmwe kĩrakũgitĩra we na maũndũ maku mothe no marĩrie namba ya thimũ nĩ 0711087000 tũkĩke tũkinyia mũthuri tu Wachira wa Kĩboi tũgũkinyia nĩ tũkorana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no mũthenya wa kiumia tũgathiĩ kũmũria ciumĩri citũ kũrĩa Benedict Mutawara kũ tũgatinda tũkũra na thuri ya Ruai Istradi yothe tũgatinda kũu tũkĩna kwĩna graduation ya ihe ici ya iru ici tũkiumĩra kĩganda rĩu ti nĩ irui nĩ ciumĩri okay njĩtagwo Wachira wa Kĩboi ndakena nĩ ũndũ wa hau twakinyia ona na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũthenya wa gatano tũtindĩka hau hangĩ nyonekaga Rũirũ bypass na mũndũ aingĩraga TikTok kandĩka Wachira wa Kĩboi Facebook Wachira wa Kĩboi YouTube ciothe kumanagia na hau rĩu namba ya thimũ ũkaga Monday Tuesday na Thursday namba ya thimũ ũkũhũra 0728 123 600 0728 123 600 mũndũ ũgwĩtwo Kerwa wa Matuka Karwe wa Matuka kana Martin Karwe wa Matuka gũkũ CBD nĩ ageithania thank you Karwe mwenjerere tũthiĩ Nderinga gũikaria dalili no ũtukũ nĩ thaa 4 na ndagĩka